gwekate na ciugo cia kanwa na itiraigana Muthoni ate gwekate todo ciugo cia kanwa itiraigana ni tondu maria onjekeire Ngai ni manene muno makiria ogatoringi ogwo mekuru ya nduma no tugire ritwa riaku Ngai rirogocwo tene na tene tondu no tutiramenya twikate tiga tuge we niwe Ngai tuguturira Shetagwo Jeni Muthoni rwimbo rwetagwo gwekatea ati ukahata rweteki ugwo haria githiini haria rweteki ukarahuka higorera tafarera ya gucanjamuka muthenya wa umuthi muthenya wa Wednesday mweri ni 28 wa kana mwaka wa 2021 Leo ciendete wega gwa Kameme thainya ina ndagika 23 Thengio Jeni tondu onani ni nguga ati nie ndi uri ingika tiga njokeirie Ngai ngatho ni undu wa kunjarahura muthenya wa umuthi ona ciugo cia kanwa itingĩigana gicokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe arata aria mendete tabarĩra ciothe cia Kameme na makĩria tugukorwo tugicanjamuka nao gũkũ Kenya na kũraya na Kenya atũrĩa akũgitĩrĩte mũthikĩrĩria wakwa akũmenyereire akũrathimĩte akũhithĩte mathagu-inĩ harĩa ũtangĩkinyĩrwo nĩ thũ acio nĩwe Ngai tũgũtũrĩra karibu sana ũkĩnjĩra ũrairie atĩa na warahũkĩire kũ kũhetũkĩra 20014 kũrĩa gwĩtagwo Facebook ya Kameme ĩrĩa official fan page ĩrĩa tũgũgũtambũra nayo nĩ Kameme FM official fan page ona icio ingĩ no njega no citũ no official fan page itũ nĩ Kameme FM official fan page nĩkuona ĩna kĩrori hau kĩrĩa gĩtagwo action station kũrĩa gwĩtagwo team Shanjamuka kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa mũgwanja karibu sana na niĩ njĩtagwo Muthoni. Good morning. Good morning. How are you today? Yes. How are you today? I am very well. Naka ngwire. Omuthi naka ngwire. Ona tiga na kwaria ciaku. Nĩenda kuonare. Ndĩrakoire rũtha. Ũngĩigua nĩ ũkũrwara nĩ kwa ũciaria. Akawarĩtie. Handũ ha gũthiĩ kwĩrwo ũnyue mihadarati. Ĩtagwo atĩa? Dawa citagwo atĩa? Mihadarati akadĩnja. Handũ ha kwĩrwo ũthiĩ ũnyue. Mĩthaiga. Nĩ mĩthaiga na gĩthweri nĩo rĩrĩ. Ndio madawa. Ni dawa. Mihadarati ni mbaya. Mihadarati ni madawa ya kulevya. Nataki ulewe. Mimi nataka dawa kuponesha ugonjwa. Ni dawa. Kugonjeka kwa ajili hutongea mambo ya Muthoni. Nio mithaiga. Uko ndakuga ate ni uraira wega. Ndio ndingeria cia kurenge ndagengera hau. Na rere hendo ikare toguo ri. Ndio kuhumbiretwo ni computer. Na guku iguru. Ndio ndi ukuonaga wega ngeingĩra. Jikaria computer. Ti o ikare. Mbura to kuma haha Johero gucoka na iguru nginya mutwendi gukuonaga wega. Ndio igora kuma Johero.
Riu na uko thiri ohana nyoka. Na goko igoro ri ohana githana. Tigithana. Rodo hiana atia. Mwega. Thondeka hakwa ni hegega. Na githana. Atiri nyoka ni ri tumaho uguo ni rakeneka isa. Na menya riu kiero giki ndungicokera muno. Niki? Ni kumenyeka. Ni tore to bisa nakio. Ikiona ni kienda nguo njiro na ciende me blue. Icio itingimenyeka na ihenya. Ndio gũthaka nacio. Ona tokorwo niguo arĩ naguo ira mũbuto ndũngĩmenyeka. No githana. Githana rĩ no nginya gagecora. Ukona cubes. Kwĩra njĩra ya andũ. Ukona 6-pack. Ndio andũ matitĩkende ni hana mũkundi 6-pack. Wĩra to 6-pack. Hana mũkundi. Kwara mũthuri arekĩra tũ t-shirt tũnyondo tũkoimĩra rĩ. Na nĩ ararĩo. Nĩ nyondo cia andũ agachiko. Iyo acio. Nona wĩkĩrĩte ga t-shirt kahiana gĩthana. We nawe rĩ. Tigana tũtigane na ũhoro wa nguo. Tumia na hawa. Ukileta ninaleta. Ukinyamaza ni nyamaza. Ni. Nawe ohana wewe sawa. Wewe sawa nawe. Uya no guo. Wana uguo wahana tari nyoka we sawa. Ona uguo hiana githana ndirona we mwega. Tondu riri. Na to 6-pack. The 6-pack. Oguo mwanyitanire. Iguru niwe. Hana nyoka. Nawe ndiramenya no. Mukinyitana nayo. No igoro ni githana. Tigana githana. Hiana githana by the way. Mwanyitana nayo uguo ri. Iguru ithe tiwe. Kana kimururu. Na the ithe ti nyoka. Mukeheni Adamu ari itunda. Erekana nie. Ndege kenge mukaigua kacha. Mukinyito kwinywe ri. Githana ri. Geke no kirugirwo mucere. Ndo kamake. Yakwa ngani rakiruma uru. Same. Lau ona tugithiaga twambe tutigana cio riu. Ni raira wega. Na twina mbia tondu no kugoria twambe tumenyeka twina mbia. Reke tumenye twamba twamenya atiriri. Githana giki ri. Uhurire bathi thaa cigana. Aba uge ka twina mbia. Ngena gitiri kuhura bathi. We cia nguo nicio uramenya nduramenya kana twi mbia. Twina mbia. Nduramenya cia Adamu. We twina mbia. Yo njira ka twina. We tiga itherũ riu. Wewe na itherũ. Woka wanjanĩrĩria na nguo. Ucoke ũndute rĩu mũcene-inĩ harĩa ũcikĩte. Wanjie kũnjokia ũhoro-inĩ wa mbia. Ni sawa. Rĩu twambe tũrĩe story. Ĩni. Haya. Rĩu reke ngũhe ũhoro. Wakoma wega. Ndakoma wega. Twina mbia macũngĩrĩro. Tutigarutire muthikiriria wira ana tutire kanya muturamuikiria kiona kio muthe igwe hiana mukorogo muthikiro ngoke ori wone tole twina mbia giri magana mali ma 70 okago ni uraririkana ndona ki urahotia ndona uri urathire ndona twina cio we ni ndo ndurigaga tutina menyana nawe ira acha tira ona ndindi nakumenya ira rira raigua ndi muthaka muno ri niguo ndakwaria wana riu nani ngamenya nawe oka we hiana mukorogo tumia kotagirega turute mawira Tusamente. No ni okiraira wega wega. Wega. Reke nyabe njori horo wa bia. Ari horo wa bia. Business number turekera 650999. 650999. Account ire Kameme. Ciringi ni igana rimwe. Omothe andu 12 mundu ngiri magana meri ma 70. Njori akiuria. Oraire atia. Wega. No ngeinuka ri reke nguri. Ni ndinoro ni toro. No ngeinuka ri. Nona ngeinuka uguo nyambatete uguo. Ni ndronire gathui. Gathui no. Gathui guku kwa hinga ri. Ithe ndona kwa hinga. Kwa hinga na ndiko riu ni ngorogo njikirite thogo no ikiongo. Onyonagia ta ndoka. No anjira ati no na haha uitage hoi. No ndauga kwa hinga ndreciria ni ha. Nende
Kira eciria ko ha position. Ne hau o iciria. Harĩa rũgongo. Ne hau. Hingana kĩhara rũgongo no mwena wa right wambatĩte na thũgũnũ. Hau ũguo rĩ he mũgũnda araramirie akĩenderio nĩ gathũi. Gathũi kendia rĩ. Kakiuga gakũgĩra mbeca irana gakũgĩra cie cash iria ciatigarĩte. Cash money. Rĩu nĩ mbeca cigana gatigĩtio karĩho. 90,000. Ũcio nĩ imĩra. 90,000. 90,000. Haya. Cash. Arauga nĩ ũka kuoya. Na roima studio no amenya icio. Thaa 11 ngĩrandi ũguo. Ngĩrakio nĩ nduthi. Gathũi ona kararĩ hau ũguo. Na ndĩranyita riboti kena mbeca. Na karauga tũgũrĩrwo ngakĩ tuoherwo mũndũ enda kĩ hau ũguo tuoherwo. Tuoherwo. Tũkiuga tuoherwo hau ũguo rĩ. Yakera wega thũi we inuka. Nĩ ndũ endirie mũgũnda we inuka. Haya na niĩ ndĩrakĩinũka. Thaa ĩmwe ndaigua kanĩrĩire kũu karĩ o kũu gatirĩ karauma karĩ o kũu kambe. Thaa 4 rĩ ndaigua tarĩ ko no angatiko. Cio tuko kana cia kĩ? Tuko. Wainũka. Ngwĩciragia nĩ rũcinĩ. Tuko. Thaa 8 thaa 9 rĩ. Na nduma toro we. Mau merĩ. Mauma tondũ ndaigua kanegene rĩ. Ndaigua Take cheza maroro ku cheza double two cheza Sambob haya Swan Samiega please haya kwenda Kinyayega yes kushindika tika trisini ugwali ndi maroro ku you are the best back haya aire toigana mena gathũi nĩ ũkũiguaga nĩ erĩ tondũ igua mĩgambo ndĩhiana-inĩ no ndaikia rĩu ona rĩu gũikia kamwanya-inĩ gũikia ũguo gũikia ritho ũguo ũkona nĩ igana nĩ erĩ ũmwe na nguo ya blue ĩna tũmĩcora twa white ucio ingĩ ena gĩthikati kĩa yellow kuma na thitima ndingĩhĩngĩcĩka na yellow nĩkĩo gĩkĩrire yellow na gacape ka white ũyũ ũngĩ na nĩ ngwendaga kuma ũthiĩ were makome ndĩmere so what is the problem thĩna wĩkũ niĩ ndĩramenya gathũi kena mbeca kwoguo ketagĩrĩ ciaku nĩ ciakoĩ no ndũ no ithuĩ tũkarĩra rũciũ mwena ũ ka thũgũnũ family nĩ gathuri gũboro nĩ gathuri na reke ngwĩre mũcende nĩ waku ũkoragwo ũhiana orogi atĩ ũiga nĩ ũkwenda kuma na ndaigua thuri kĩhũngũyũ ona gũkĩhingũrĩte mũrango ndathiĩ harĩa kĩhingo-inĩ ndarigwo ndaciria ndĩmere mainũke ndaciria ndaigua mũirĩtu mwera ũcio skola skola ndinatemeranirie ũguo na gĩthũngũ skola it's okay him zip kaĩ gũtarĩ na nyamũ ĩrĩa ũgwĩtwo kabiũ kwanyu nĩ kũrĩ ndaigua nĩ nginya nĩ maregete kabiũ ndaigua atĩrĩrĩ ndaigua ndikũnyitwo nĩ kabiũ ndacothi ndaigua reke njoke itheria cia gwaku tigana ũrĩa ũngĩ akene rũcinĩ rĩu twagĩũkĩra ũguo ndagĩũkĩra wega ndagĩkomete agĩũkĩra ngokomete na nĩ mandikomete ũkĩrutĩra wananchi wĩra tamaga nĩ ũkwenda kũheo ministry onogo nene ya mathako gokĩra ratha weharĩria ndeharĩria ũguo ũguo ndeciragia nĩguo nona harĩa kĩanda harĩa gatuka-inĩ ka mbuthĩri harĩa kĩanda tamaka na andũ magĩtwara iria matirakona gathũi gakomete hau blackout ahiki gũtirĩ ũroneka ona ũmwe blackout ngwĩcia haha karagwo sip pack na ndona karehereire kanua kamũndũ kathecirwo mũcere karekĩrĩrwo mũcere-inĩ
gakomete gatire gutagutha no gukarora ugo mehuko ri gatire kindu onaki ari ugaborire ndakarora kahe kindu to ni uramenya ndi na kuru yore kahana ndakagarura yo komete karorete iguru ndakagarura na ngongo kama kagothera itumbi sawa ati makaringire itumbi gatigaringire ndakagarura na ngongo haya ndacoka ndakagarura ndona hatiri kindu ke mbeca 60 ndo no akoroka komeire mbeca ndakagarura ungi ndauga reke ndekarore nginya mehuko guku riu ndakaruta nginya mugutho kamuvuto ga thiini akoroka ake na mbeca gatire mbeca no bahati mzuri neho karahithite thimu koguo matino yake maroirio mbeca ndacomora thimu thimu ni ya goro nicio hihinyaga na haha thutha ukahinya na kauru kaiga kiarai ikahinguka Nona thimu na tere agatonye andu akuringa ringo kaigira kiara ikahinguka ndamenya haha ri tukuhurira mutumia wako muthuri keribo muno itumwe muthuri wake haha ole birone kwa kuthoka gikwene muthuri waku haha na timotihie ona ha ni mugima wega namba cia mutumia we nacio riu pinire ndene thimu tuhingure kiarari tunyita kiara nyita kiara gake hutithie thimu-ini yake thimu ehinguke twethe wife agĩkorwo nĩguo save ũrakorwo nĩguo save no rĩu rĩ rĩu ona ndakĩra andũ haha rĩ ũkwenda gũtumĩrwo maxi dress nĩ ũndũ wa heho na wĩra ũrĩa ũtukũ ũkwenda corset na maxi dress kana kĩbuti kĩmata kĩ maxi dress na corset sawa woya thimũ ndoya thimũ ndainamia thimũ ndanyita guoko gwa gathe ndanyita kara no nĩ gwetha nĩ karĩkũ tondũ rĩu nĩ tũthi tuothe ndanyita gaka gatagatĩ nĩona gaka kambete karega ndanyita gaka kangĩ karaiharaihu karega ndathi gĩkĩ rĩu gĩkĩ gĩtungu kĩndoreca gumba gĩkĩ gĩtungu ngĩthiĩ kũigĩrĩra ũguo rĩ kamundu gaka thĩti nĩko gathondeka mũciĩ ũcio nĩko gathondeka mũciĩ ũcio ũkwendaga kũhũra thimũ uge atĩa kĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ ithuĩ twĩna ũira mũthuri waku ti mũhuti ona haha we ndarĩ kĩndũ no haha mũgima nĩ ũkũmwĩra ũhoro wa skora ndĩmwe niĩ ndĩramonire thaa 8 ciaku ngathĩti wakĩrora ndakĩhuria ngathĩti page 1 ĩtagwo atĩa headlines nĩ haha mbere handĩkĩtwo wega o ũrĩa mũhetũkagia mĩcara yanyu kũu mbunge mũthiĩ mũhetũkie o ũguo BBI Kiambu tumĩrie rĩu nĩ kũtetera mũndũ kwao o ũrĩa mũtetagĩra mĩcara yanyu o mũthiĩ mũhetũkie BBI Kiambu yumĩre Ferdinand Waiti tukuga ateo oria mwetukagia na oria mwetukirie nyinokie hau ni ukithomire nyinoke mwetukie BBI abrokia wera ni ukiruta nuona no arutira andu wira muthurikio era guchiria ba okore na arutira wira gutire ratara caba hiyo kana haha na haha thutha inyuothe kenda tokani hapo kairetu thikati na goko kairetu kareko mathako meri gucagurwo newe chief justice acio ngiothe tokani hapo kairetu kararirwo atia kamuwiru kairetu
Ena githigati na guku. Congratulations. Riu ucio madam ri. Ndakirutere andu wira. Oigira gatagati. Gatagati handikitwo hathira hafif. Hafif. Disappear. Haya. Gavana wa Wajir. Muhammad Abdi. Kumunyota ruru niru. Tawaitite. Akori go gutwaro. Ndio kuchidia maji. Riu ndacoka na guku. Ningira WhatsApp ni ya Waititu na huku. Anga niko hiyo hire. Ona kora WhatsApp. Eni. Eni kuri WhatsApp. Aya Waititu na sonko ni marika WhatsApp ya. Riu nake o Abdi. Leo kuingira. Add friend. Eni add friend. Can I join using this link? Eni ayo ke join you maragie. Umera na gati ama. Mko jirani ni uko nyumbani. Kesi yako ni alinire 270,000 Kenya shillings. Tena girimana meri mamirongo mugwanja muthenya wa muthi. Na niguo ngwenda turirikane uhoro ucio kuma kiambiriria. Girimana meri mamirongo mugwanja na uria ureka urathi thiini wa thimu yaku ugekira business number 650,999 650,999 na wona wetio account ugwikira ritwa Kameme kuma ciringi 100 andu 12 tumahingurire handu na tumahure njeki na 270,000 kuma hau twina andu 500 aria tugukorwo tugitugana o mundu ngiri na o ringi ni business number 650,999 650,999 wona wetio account number ugwikira Kameme ciringi 100 na riu weterere thimu wa ukorwo ni wetu gukorwo tugethana nawe anytime from now. Yes. Right. Mutu wa soko ni mutu wa kwihokekwo o toria wihokaga urugi wa shosho wanyu. Yes. Idurajerire wira go tabore kamukorogo ga kamwana wani. Kamwira wete ithano riri. Kamwira herite nyunguri ateheria wega. No kana ina gatheri ugitahia hau kaihuri kamwe. Muira tugutengura gakima ke haha. Na gacuru ke haha. Soko ukoragwo wi mutu wa gikiro ke igoro na mutu mutheru na riu mena mitu ya mahinda mothe. Ririo kwenda kuruga ngima njega ina cama tumira mutu wa Soko maize meal. Mutu wa ngima wa Soko ni mwega muno riria urarugira family yaku ranji ona sapa mariaga makahuna pa riria urenda kuruga cavaci mandathi mahamri thabutha nimit tumikorogota tunyendete huthira mutu wa Soko home baking flour. Mutu wa ngano wa Soko ni mwega muno wa kuruga naguo riria mwina nginya family riria wina kapate riria ona utari na iruga riu mutu ni mwega muno wa kuhuthira na gikorwo we ni urenda kuruga ucuru mwega wina cama no nginya uguteithia mwiri waku huthira mutu wa Soko porridge na wikinye duka-ini umuthi witie mutu wa Soko uria ukwenda wa ngima wa ngano ona kana washuru duka-ini riri hakuhi nawe. Gakeki ndwire udo maundu keki ona riu tutietagirira ati guthi kuri ati anga uhikia ngawau gakeki gakuneko anga birthday yao riu gakeki uragikoroga hau muira ngime kuhio hena gakeki hari ona korwo kuruga na gathagiri urutarutire makara na muhu igirire igikuniko iguru you know riu undu gukiharurukia na soda wa coke gasoda ga coke ni na gakeki kau gaka niko kega kahehu kana kahiu ono uo tu soda kaigua he kanya murenda gukunda no iguire kunyota ni tondu anytime is coke. Thoko-ini ya Kameme tutire tureagia. Thoko-ini ya Kameme? Ni tondu tariu twina thimu njega muno muthemba wa Galaxy Samsung M51. Galaxy. Eno ni thimu ina memory ya 8GB. Iraiga mwaki makiria ma thiku igiri. Ina kamera ya 64 megapixel. Duka-ini thimu yo ndonge mihutiririo tari na 45 ogwo urumite na kanua 45 na goko gwa Kameme ona koroko uko wina ciringi 3 kana wina kobore kana wina ciringi 4 winayo we wina thimu ino uri gugeria no kuria paybill 77892 77892 ona wetu account ukwikira kiugo thimu unyitanithanie na mbeca icio nini ukwenda gwikira kibao giaku na kuma hau wa ukorwo ni wokuinukia thimu ino Samsung Galaxy M51 thimu no rahihinya uguo na kara na hathutha ikahinguka tayaga thekau tukwamba tuikirie hanini tucoke tuke Wini ni pia wa mheshimiwa wa Idhira wa Shege. Wini. Ku Wini riu. Gikomba. Na ndari kindu Area 42.
mena Jeni Mukiri Wakimu Muthongo Wanjiko Shiro riu gikomba forte area 42 maneriria Kameme na ne marenda mbeca cia kuhingura mbiru no muthi ni 270 na ne moyo na mbeca icio ni iriagwo kuu kwao. Yes, 270,000 ni thi haria thimu-ini bwana Wini. Bwana Wini thi haria thimu-ini ni muiretu Wini. Oh, ni muiretu. Yes, business number wikire 650-999 wona wetu account gwikirwo Kameme shiringi 100 peke yake tuikirie tucokererie ni tondu riu thaa 5 itigarite ndagika 14. Mathaa ukimenyithio ni Miadi Hair Products. Miadi mena relaxers, shampoos, conditioners, treatment, pomades na gels. Iria imwe ni ta Miadi Moisture Plus Treatment na Miadi Cream Leave. Ni undu wa gutigirira wina njuiri thaka ina riri na irakenga kenga. Miadi Hair Products cionekaga nduka-ini ciothe cio thaka hakuhi nawe na thogora mwega. Miadi, you be you. Washira ne thengio kuma uriku-ini wa ngoro yakwa theinie ne thengio Ngai ngoro goikarete uguo goikarete twina kabeca urahe muratari ngirima na mere ma 70 na githe to tukiugire ne thengio Ngai 270,000 Kenya shillings twabe tuigue no su eni na gioke haha riu tumuigue na ndari wika ithaa riri tukuringa draw. We know we shall win. We know we survive.
moja. Onake ni moja. All the tears from my eyes. Haya. Huyo no muhotani. Ruthu. Hello. Ruthu. Yes. Kuhiana atia? Ukiena uru. Haya, we mwana uriko Ruthu? Nairobi. We newe Ruthu wa Maina? Ruth Maina. Haya, na thimu yaku irarira rege? Ndi warega no tira ya BBI. Awe. Oh, ne kurege ya BBI? Iyo gituiguaga na huko mta. Oh, wewe iguaga eno yaku ya Bob Marley na Glen Washington. Oh, na Morgan Heritage. Yes. Wendete rwimbo ruriku rwa rege muno tonda iwe ni wendete rege? Rwa Morgan. Nikajika sikiza tu. Oh, ni rwendete. Wono. Ah, very good. Ru wewe Nairobi ko Ruthu na wekaga atia? Civil servant tu. Oh, civil servant. Civil servant unafanya kazi gani? Unajua civil servant inamaanisha mambo nyingi sana. No ona minister no civil servant. Yoko ministry ne. Oh, we ministry reko? Ya interior. Haya. We kwa interior? Mukoragwo na PS ule wanyu wetagwo Kivisho? Ruguru wake. Oh. Na kuu nĩ ndĩ arata aingĩ mũno tondũ nĩ ndĩ mũrata wĩtagwo Karanja. Okay. Nĩ ndĩ mũrata ũngĩ wĩtagwo Bonki. Okay. Boni Bonki. Nĩ ndĩ mũrata ũngĩ wĩtagwo Karo Kĩnuthia. Okay. Rĩu ndĩ arata aingĩ. Wee rĩu wĩ which floor? Ũngĩnjĩra floor nĩ ngũmenya wĩkũ. Deja. Oh. Yes. Rĩu wĩra waku hasa nĩ ũrĩkũ? Well, security. Oh. Wĩ mũborithi? Tugaga muno. No ndwĩkĩraga uniform. Arĩa matekĩraga uniform nĩo matoigaga mũno. Koguo wĩ mwena wa security? Ah, okay. Koguo na mũthuri ũrĩa ũragire nĩ ũmũĩ? Mũtaita? Personally no. Oh. No rĩu wetha ici wĩkũ exactly? No, up and down. Oh, up and down. Na wathikagĩrĩria Kameme? Ndathikĩrĩria na ndio no ndĩgasinde. Oh. Koguo ngari ya Subaru, wĩ Subaru-inĩ? Nĩ mũthia na Subaru? Ũndũ ũngiuga mũno no nĩ njũĩ nĩ Subaru. Itũhetũkaga na tũng'uing'uing'ui. Na Subaru tũtũru. Nĩ akĩrĩ njaga mũno akĩrĩ o rĩu mwĩkaga atĩ ũguo gũ-control ũguo nĩ ũndũ wa nene. Hau akĩrĩ hega. Rĩu rĩ, rĩu gacoka kũu ũngĩthiria andũ acio ndakũgwetera ona he angĩ metagwo wao Nyancha. Rĩu andũ acio othe kũu magĩithie. Na rĩu tondũ rĩu wĩ kũu security, he kaũndũ kangĩ wĩigĩire kana ndũgũtinda ũkiuga? Oh, hena kaũndũ kangĩ wĩigĩrĩire? Oh. Rĩu ndĩrenda ũrore kana mbeca cia Ruthu nĩ ciaingĩra. Wona mbeca cigana? Ndona 150 na 120. Icio nĩ cigana? 270. Na nĩ njũĩ mũthuri no gũkĩ mũkũnũra kanyamũ. Mũthuri waku ndagĩkenaga mũno na mũtumia mũ security? Atĩ mĩkora ĩkĩringaringa ũrahũra Somerset na ũkahũra bũrũbũrũ? Haya, rĩu mũthuri etagwo atĩa? Etagwo Patrick. Oh, no we ti mũ security? Na nĩ ũkũmwenyerũra kanyamũ? Ndũkwaje tutigere mano hau. Ũkũmũyaga kĩ? Ũkũmũyaga cigana? Kamũira mwarĩtie rĩ. Kana gũthiĩ gũkũhoya wambie kũhaka mũnyamũ maguta? Koguo nĩ ũkũmwenyerũra kanyamũ? Nĩ biũ. Icio ingĩ wĩkĩre kabiacara-inĩ? Ah, very good. Rĩu wegĩthiũrũrũkange gũkũ Nairobi-ĩ? Na mũgĩtũgitagĩra na nĩ mũrakĩruta wĩra mwega. No nĩ waiga 270 ciĩ hau? Thank you. Ona wetagwo no thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. No kĩre nginya acio angĩ mwena o matũthikĩrĩrie na magerie. Thank you. Okay, thank you. Aya.
Nitengwire. Cioro thiku muoroto uguo Utamũĩ. ko makanga maruma na gabara. Tiwe mama. Arafu na nimekire wega. Nona Subaru icio uragweta ni nena nene. Kwende twakũnjĩtwo. Uigaragira kwenda kana utakwenda. Twakũnjĩtwo atiri Subaru ni na hena rĩera. Kwende twakũnjĩtwo twari nie na mũkũngũ na Kimenyi Mombatha. Na twakũnjĩtwo hamwe na costume iria twari nacio. Kiona rĩu ici cigũgĩthiĩ kũndũ guothe. No menye wega atĩrĩrĩ twĩna mbeca ingĩ. Twĩna mbeca ingĩ. Na nĩ iroka. Cikohotanwo. Gĩũka harĩa thimũ-inĩ yaku andĩka 650-999. 650-999. Nĩ Kameme. Ciringi nĩ igana rĩmwe. Peke yake. 270. Mbeca bari. Nĩ cingire thimũ-inĩ yaku. Na thimũ tũrenda ĩkorwo nayo ĩ njega. Tũgũre thimũ njega ningĩ. Na nĩ kũgeria ũrageria na kĩrĩa wĩ nakĩo Samsung Galaxy M51 77892. Account gwikira kiugo thimũ rũmanĩrĩra ciringi icio nini kuma kĩbaũ. Wetere gũkorwo wĩ mũhotani. Ithano ĩtigarĩtie ndagĩka 3. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ twende tũkiũke na Safaricom. Let's go beyond. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda ritũ rĩa gũkiũka. Ihinda rĩa kũrũga ihĩngĩca ciothe. Kwĩĩtĩkia na kwĩyũmia nĩgetha tũgacĩre mũtũrĩre-inĩ. Ũyũ nĩguo mwĩto wa twende tũkiũke. Let's go beyond. Safaricom. Simple, transparent, honest for you. Na beo ya how low can you go ni 77892. Account gwikira mbeca icio nini urenda kugeria nacio kuma kĩbaũ. No ngĩbidi maita merĩ waga gũkorwo no kũinũkia nyũmba ya 2 bedroom kũrĩa mwena wa Tatu City. 270,000. Gerard Kirifa. Ekihanda munyugi ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Tũgũthomera mohoro ma thaa cigana ma thaa 5 nĩ George. Atĩ mbunge ya Senate kũrũgamia ciikaro cia kwarĩrĩria BBI nginya thaa 8. Na atumia Nyandarua kũgathĩrĩria kwendekithio kwa Martha Koome ta CJ. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ. Tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Ditrex nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex nĩ thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. 270,000. Beatrice. Asante sana Beatrice Kemani. Lisha kugiri magana mere ma mirongo. Huyo nake neguthiete thimũ-inĩ yake kira 650-999. Veronica wa igũrũ. Congratulations. Na no tũroka na indo. Ya mũthee Kihenjo. Ini tucoke tuteithie mũndũ ũmwe tondũ wĩna kĩũria. Mbeca no he mũndũ wĩna thĩna? Kĩũria. Ko he mũndũ wĩna kĩũria rĩ. Cokio kĩmwe. No tũteithio mũndũ. Thuo wa kuma Gĩthũrai. Thuo na thĩna. Araiga o ũtukũ ndakoma ndotaga kĩroto mũthemba ũmwe. Ndotaga ngĩteng'erio nĩ andũ. Ai. Nĩkĩ gĩtũmi professor? Ndũrĩhe mathirĩ mene ũkome wega. Mau nĩ mathirĩ. Nĩ handũ mathirĩ mao. Juja ũyũ nĩ Eunice. Mũthuri wakwa nĩ abutirwo wĩra. Ndamũria nĩ arabutirwo wĩra. Ndamũria arabutirwo nĩkĩ aranjarĩria ũru. Hihi arabutirwo nĩkĩ professor? Nĩ ũgũta. Ũgũta ndũngĩtinda ũkĩra andũ nĩ ũkwaria ũru. Atĩ nĩkĩ ũbutirwo? Mũthuri wako nĩ kũgũta nĩkĩ gũta. Margaret wa Embakasi. Margaret yoka na gũkũ. Mũtumia mũrata wakwa nĩ acenjetie rĩu. Okaga gũcera gwakwa mũthenya thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Okaga nĩ tokaga o mũthenya. Okaga o mũthenya. Haiya mũtumia mũrata wake. Gũcera. Atĩ gũcera thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Na kabiũ nĩ thaa 2. O mũthenya. Agwĩka atĩa professor? Komaga ithaa 1 tigĩtie. Yuma njũng'wa ya mũthee Akora mwĩtoro. Mũkomire. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Institute of Business Studies. Nĩ tũra congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4. Petans
tutigekurekia na nekio kimerine giki twina short courses haririye just for you weterere results na shioneta computer packages, web design, ICDL, networking, pastry and bakery, photography, film production, Chinese, French, Spanish, na igeyige. Moshiari, ndugetekere mwana waku ahitokone mwekioyo. Mwadikithia kuhitokera our digital platform *483*460#. Olomerere makinya. Arutani aito mathomithanagia quality na mena experience ya miaka mingi. Campus shito de Kiambu Town Petans Plaza, Lemuru wa Marema Building, Thika Town Kenya Building na Kuru Sakoni Plaza, Githurai 45 Wima Building. Intake Noirathi Nabere. Thimone 0707 490 390. Idano Kenya Idatsu Idere Mwe. Kuma mushie munene wa Kenya Nairobi. Ne mohoro ma Kameme kayoka mwigi. Ukireherwo ni Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. The JSC has unanimously recommended the appointment of Honorable Bibi Justice Kome Mother Karabu. Wakenya wamekuwa na shida nyingi sana juu ya mambo ya mashamba. Niende farafara ine ngethie niguo ngari yo enyumire na thutha ya ninja. Corona ni tuhinyiriirie turauma nyumba. Ndiri haguthie ndari hari anyoneti hari aguthie. Oma weigiririku no shaba. Bunge ya Senate kurogamia cikaro cia kwaririria BBI nginyagia thaa 8 na atumia Nyandarua kugathiriria kwendekithio kwa Martha Koome atuike Chief Justice. Eshike hada thaa 5 jetagwo George Waweru. Bunge ya Senate ni aba kurogamia cikaro ciayo nginyagia mathaa-ini ma mĩarahuko niguo maseneta mabe mathome riboti ya BBI ira itamanetio bunge-ini yo ni kamiti ya hamwe ya watho. Seneta thutha wa uria ungi moiga ati riboti yo ni nene muno makiria na ati ni marabatara ihinda niguo mabe mamithome na thutha ucio mathaa-ini ma mĩaraho mahote kumiaririria. We need to have a feel of what other people told the committee about this thing because, Mr. Speaker, the people have spoken about the bill before us. Legislation touching on the Constitution is the most important role that a house can play. And we want to do the right thing. To read that document that Senator Mogeni was carrying, for me as a lawyer, we require probably 2-3 hours. I can expect my colleagues who are educated in other disciplines to take a little more. Although I was a member of the committee, I still felt the need of having a hard copy. Na mwikaririgitu wa kamiti ya watho bunge-ini ya Senator Okongo Mogeni ni ahoete thijo ni undu wa kurekereria riboti yo ndungu akiuga ati angeheo mweke bunge-ini yo ni ekuhota gutariria Senate ni ki kiri thiini wa riboti iyo. I want to apologize for bringing such a voluminous report that has caused havoc to the House this morning. But it is because of the importance of the task that was at hand. And I also apologize, Mr. Speaker, that we have not been able to give the honorable members enough time to go through the report and internalize the issues arising. Since I was the chair of the committee and I've spent considerable time going through the contents of the report together with the annexures, I'm willing to volunteer, Mr. Speaker. I hereby allow the request. The Senate therefore stands adjourned to 2:30 p.m. today. Tukiuma hau thutha wa JSC kwamura Martha Koome ta mucirithani munene kuneana ritwa riake kuri President Uhuru Kenyatta. Atumia a Nyandarua ni magathiririe ikinyukia riri makiuga yo ni uhotani kuri atumia gothe bururi-ini. Jimmy wa Muthoni. Nĩ itua rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno na andũ hiyo nĩ ikundi cia atumia kauntĩ-inĩ ya Nyandarua makiuga kwamũrwo kwa Martha Koome na rĩtwa rĩake kũneanwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ũhotani mũnene kũrĩ atumia guothe bũrũri-inĩ. Na ithuĩ tũrĩ atumia tũigua twakena mũno tondũ nĩ ekũhota kwarĩrĩria atumia na ciana. Maugĩte Martha Koome arĩ mbere ya kamĩtĩ ya JSC nĩonanirie na wendi mũnene gũkorwo agĩtetera ihoto cia ciana ũndũ ũmwe na atumia. Ũcio mũtumia rĩrĩa kĩtegio interview twathikagĩrĩria ũrĩa araria twahoyagĩra mũtumia ũcio ahĩtũke tondũ nĩ twĩ mũtumia nĩ arĩ tha. Rĩu twakena mũno na rĩtwa rĩake rĩ ũguo rĩneanirwo. President nake arĩ neane mbunge. Ehĩtithio na ihenya mũno anjie wĩra immediately effect tondũ nĩ twamenya ciana citũ na ithuĩ atumia
twitwako twi mwena mwega riu maranyita mbaru ritwa rĩake rĩkorekeneana mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo ĩkorwo ĩkĩmũthuthuria na muthia akorwo akĩhĩtithio na kũiyũkia gĩturwa kĩa mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ na nino ndĩrakoragwo na thĩna kaingĩ nĩtũkoragwo na macira ma ciana ma development na rape ona atumia kũhũrwo, na rĩrĩa interview agwo nĩaugire akũrũgamĩrĩra atumia na arũgamĩrĩre ciana. Ũguo nĩtũramenya tũrĩ gũkũ Karau Nyandarua County president witũ nĩagũtũthikĩrĩria ithuĩ ta atumia na hĩtũkie mũtumia ũcio nĩguo macira marĩa mothe makomete igoti-inĩ na marĩa moragĩra kũu igoti-inĩ amariũkie nĩguo ciana citũ cione kĩhoto kĩao. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na tukirikia nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ matarĩtwo metheme gũcagũraga mawĩra ithenya-inĩ rĩu matuĩke a kũrutaga mawĩra marĩa moneka. Mwagani wa Gacara nĩ athiũrũrũkĩte Nairobi na agatũharĩria riboti ĩno. Magũrũ njĩtagwo Magũrũ kana Kĩratũ no ngenda kũhota rĩngĩ no theta ma food sale thiũrũrũka gũkũ Nairobi ngĩendagĩria andũ iratũ. Nĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũrĩa ndĩracemania nake gũkũ Nairobi acurĩtie iratũ cia andũ akĩenderia mũingĩ na ihũirwo nĩ ngotoko na njacĩ cia wĩra akambĩka kũndarĩria ũrĩa akoretwo ekũranĩire wĩra-inĩ wake na njĩra ya kũrũria iratũ matũra-inĩ ngũrani ma gũkũ Nairobi. Na Magũrũ nĩ kuga no ũkorwo no ĩkĩra kĩratũ no yana tile na magũrũ makwa nĩ dealable nĩ maikaraga na arĩa nyendeirie nĩ moĩ no kĩrĩa ndĩmendagĩria nĩ njoĩ nĩ kĩndũ quality na ĩno nĩ bĩba ya Ngai kumania na haha ndĩ na harĩa ndĩrathiĩ na mbere. Kĩa mbere hĩndĩ ya Jesũ rĩ yarĩ ngari kana kĩ athiĩ kũhunjia injiri athiĩ nginya tarĩ ngari. Magũrũ nĩ arathiĩ na mbere gũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire ambĩrĩrie mũriũngo ũyũ wa kwenderia andũ iratũ na njĩra ĩno ya kũrũra kuma itũra rĩmwe kinya rĩrĩa rĩngĩ. Ndokĩra Nairobi kuma haro ya 92 kũrĩa mwena wa Njoro na ngĩũka Nairobi ndokĩra ndĩna niĩ ĩmwe ya gũkĩria famĩlĩ yakwa tondũ nĩ ndĩho ndigarĩte ya gũkĩria famĩlĩ yakwa. Ndarorire mũciĩ ngĩona ndaikara hau ũguo nĩ mathĩna ngũrehera mũkũrũ kana mathĩ wakwa na ngiuga no nginya nani njũke njarie wararamu. Na tondũ Gĩkũyũ akiuga atĩ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia ndahĩtĩtie, Magũrũ nĩ arauga atĩ wĩra ũyũ nĩguo ũkoretwo ũkĩmũhe mũgate wa oro mũthenya agĩikia rĩtana rĩrĩ kũrĩ mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ. Ingĩenda gũtara mbeũ njĩthĩ we wĩ hau atĩ ũrona atĩ nĩ wĩikarĩte atĩ tarĩ mũciari waku nĩ agĩthomithia ndũrĩ ona wĩra ngwĩra wĩ moko. Kĩambĩrĩria Ngai akĩũmba mũndũ ndamũmbire ena wĩra amũmbire na moko makahota kwĩrutĩra wĩra na gũthiĩ na gwetha endaga kĩrĩa we ũreka nĩgetha akĩrathima. Gũtira makene thomete kĩrathi gĩa kaigana gũtira makene ũkinyĩte kĩ no Ngai nĩ ũrathimaga mũndũ. Ndũgacagũre wĩra nĩ wĩra. Kuma itherero rĩa gacagi ka Ndutu kinyagia rũgũrũ rwa Mĩago ũguo nĩguo kaunti ya Nairobi ĩreri mũtha no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwagani wa Gacara. Muthia mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ mangĩ thaa thita njĩtagwo George wa werũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Co-op Visa Card. Cooperative Bank nĩ ĩrakũmenyithia atĩ Co-op Visa Card kandi ĩrĩa ũtũmagĩra hingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM no ũmĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kũhũthĩra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. No ũmĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket, betũrũ-inĩ, thibitarĩ-inĩ, mĩkawa-inĩ na handũ hothe hena rũri rwa Visa. Tiga kũhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19 tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũkua mbeca cash ciahota kũra tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũruta mbeca ATM-inĩ tũmĩra Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Kameme Chajamuka ndĩrake njĩrĩa rĩu nĩ ndĩrekĩra wega nyihia nguo. Andũ ngwenda gũthondeke. Ũrenda thondeke ha? Muthoni Wakirumba aka Baby Top thondeka rĩrĩ na Muthoni Kihenjo aka Kisanga. Chajamuka gĩthiĩ gũkĩnyita kũgũrũ ũguo rĩ. Chuma tũtũnginya gatano gũkũ gwake Kameme kayo ka mũingĩ. Ihinda nĩrĩo rĩrĩ
Toyota Hilux iria ithoko-ini ya Haulo irahingwo ruciu. Wigurire pick-up njeru ugacirithie biacara yaku na ciringi 40 tu. Ni uhuthu ta ABC. Thie kwa M-Pesa, paybill ikira 77892, account ikira ka urumanire na bidi yaku. Amount wikire ciringi 40. Bidi yaku yakorwo niyo nini fiu na ya mwanya. Gari ino ya Toyota Hilux etuike yaku. Bid. Kameme kayuka muigi shesheni ya kemerera ugitwamukira o hariori Bungoma 106.7 FM Mutabo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi njagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Ere uniene gaga kindu mugundo uyu. Waka maundi kiuranegenera gukurwa pepe. Nyeki egiite kugia. Eyoira mugunda wothe ndui kana ni gagetha ona ki. Ne Maria na nyeki mugunda-ini wa pepe ni kigio gite. Cirindagira pepe irio. Uguo pepe kaga gukura wega. No riu ndugatangike ringi tondu baya East Africa ni mokite na kihonia. Auxo ni dawa ya kuhurana ria oririria ria comoka nigetha mbembe ciaku ikure wega itekugio. Huhira Auxo mililita 700 hari eka imwe kana huhira mililita 175 hari mailita 20 oriri mbembe cina mathangu meri o nginya cigie na mathangu 8. Huhira Auxo oririria riri nini rigikura. Uhoro makiria thoma kibandiko-ini kana uhure *205# utungata uyu ni free. Cooperative Bank ni irakumenyithia ati Co-op Visa Card kadi iria tumagira hingo ciothe kuruta mbeca ATM-ini cia Cooperative ATM no mitumire kuri haindo na motungata guku Kenya nja wa bururi o hamwe na online. Wega wa kuhuthira Co-op Visa Card ni ati ni free urihaga tu o kiri urarihira. No mitumire kuri hathiini wa supermarket, fetro-ini, thibitari-ini, mikawa-ini na handu hothe hena rori rwa Visa. Tiga kuhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19. Tumira Co-op Visa Card. Tiga gukua mbeca cia hota kura. Tumira Co-op Visa Card. Tiga gutinda ugithie kuruta mbeca ATM-ini. Tumira Co-op Visa Card kuriha marihi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Maita maingĩ nĩ rĩrĩa tũkoragwo tũgĩtũmĩra moko maitũ kũruta wĩra na nĩ ũhũthũ mũno gũtambia germs kuma handũ hamwe nginya harĩa hangĩ, kuma harĩ mũndũ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩ wega kũmenyerera moko maitũ na gũtigĩrĩra nĩ matheru hĩndĩ ciothe. Amara hand wash ĩthondeketwo na indo cina antibacterial gũtigĩrĩra rĩrĩa wethamba nayo nĩ yanina germs ciothe, ĩgatiga moko maku marĩ matheru biũ. Oho, Amara hand wash ĩna moisturizers iria itigaga moko me mororo. Amara hand wash nĩ mĩthemba iri. Kwina lilac na orange. Gura Amara hand wash umuthi dukaine o yothe ihakuhi nawe. Amara cares. About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. What? But my body refused. Kabisa, I began walking every day, and I changed what I ate and started to cook with fresh fried cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying, yum. And fresh fried cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol free fresh fry. Triple refined. Premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Komesha corona na petas. Osha mikono, sanitize. Komesha corona na petas. Barakoa, keep social distance. Komesha corona na petas. Petans Driving School nevukuru hebeirie mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri makwigita COVID-19 tukakwira ukiumaja wekire face mask withambe moko na uthingate social distance tuhote kwigita COVID-19 na riu Petans ni marugoretie digital theory training platform iria irahotithia arutwo guthoma driving theory lessons online kuhetukira Petans students portal weyandikithia uraheo komesha corona discount ya 25% na oho ukaheo free mask na sanitizer. Tucherera na Ikuru na Ivasi ya Girigiri, Nyahururu, Mwea, Ijinia, Olkarao, Nanyukie na Koge Koige. Vimone 0721-328383.
Shiku. Hai thiku ici mwagite mundu mwega. Niki. Nuni ni areherwo TV ne nduthie na mundu wina kigoti kiandikitwo Jumia. Na hindi ingi tamaka erega kureherwo mitu ni mundu o ucio wina kigoti kia Jumia. Mundu ucio ni mwega we. Atiriri we, kayotori. Atia. Jumia ni duka ya online. Mundu wetagi indo online kugerera thimu yaku ukarehero nginya hau uri. Wende kunjira mwakiri mucanu kukira we. Download app ya Jumia umuthe kuma Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Weke shopping na Jumia uri hare uri kana urehero hari agent wa Jumia hakuhi nawe. Jumia mena indo ciothe na matwaraga kundu guothe bururi-ini. Wa download app ya Jumia ihinda riri uraheo discount ya shilingi 200. Jumia, karibu na wewe. Oya, wase ujua napenda kudishi sana. Lakini wakidai, Kevo, ni dish gani unapenda most? Mi usema dishi sio dishi kasi yo pilau, kuku na kachumbari. Na nikidishi, mi uteremsha dishi yangu na Coca-Cola baridi. Cheza kama mimi na enjoy Coke na dishi yako. Iwe ni kushare nyamchom na squad yako, ama kuenjoy dinner ukiwa na family. Jiburudishe na Coke. Meals are tastier with Coca-Cola. Nejo inwendete kwirorera thenema cia guku bururi-ini. Thenema ithakitwo ni athaki a guku bururi-ini. Thenema ici ciothe riu no uciirorere thiini wa DSTV. Kumenya ndeto makiria ni oro cine tukierahuka mitambo-ini ya Kameme keuka muingi na wahota kwihotanira iheo. Ni ngatho ni gwikindira ka mutambo-ini wa Kameme keuka muingi. My songs are not smiling songs. We shall be all right. Yeah. Don't you cry. Don't you cry. Yeah. 'Cause God shall wash away all the tears from my eyes. In times when the storms and the tides are raging high, we know we shall
Grams Morgan, sorry. No, gikundi kiu. What's the cheese? No, barisho ni nyoba. All right, rwimbo rwega muno tugithi na mbere na gucanjamuka muthenya wa Wednesday. Grams Morgan ni jetagwo Wakirumba. Yes, kwa Kihenjo original. SMS ni nyingi muno muthenya wa umuthi. Ku mitambo ni Kameme kayo muingi. Na muthenya wa umuthi ni tuguthoma ndagika cigana ona na ndagitari umuthi twina Dr. Maina. Dr. Maina. Na ni tugukorwo tugithoma nake thutha wa kuriha bill cigana ona no mbere ni kwamba gugutambura we muthikiriria uratuthikiriria we guku Kenya na kuraya na Kenya 20014. Ni ndakuona githua wa koine kuma kuria Kamacharia. Ako mitamboni Samuel Kigamba ndakuona Dona mwena sa Alex wa Jamii Pishori daumaga mitambo-ini. We Sami Gunya uko mitamboni sana. Mudo gwitwo Juguna wa video, asante sana. Ni Dona mudo gwitwo Maina tu Bruce we gashosho kuria mwena wake gumu, asante sana. Justin Franklin we kuria Gikomba dogo urauga ko umbe chonjo fio no murasha fawira showa magina ne ndakuona we mitambo-ini. Sami nako wena edumaga mitambo-ini ndona mundu gwitwo Shirwa Naivas kubwa wikura mwena wa Naivasha tugithirie muthiru witwo Kigoshi na General Kabira haria Heritage Hotel na former councilor Thuo nake no wa Naivasha. Former councilor Thuo ino wa Naivasha na muthiru witagwo Moshu no wa ku Naivasha na muthiru witagwo Yusuf na Yusufu nake ari o ku aya na izo na Naivasha twina andu karondo haya nida kuona ona mundu gwitwo Peter wa Goigwa haya chairman gwitwo wa Mashani gwitwo Mheshimiwa Kamau wa Mwago wikuria Githofoko ni Mgatondo no asante sana. No tugithirie mheshimiwa wa Kowajiko wa Kibe. Mheshimiwa wa Jiko wa Kibe ageitheke. Na tuna mheshimiwa Dan wa Mahio nake ageitheke. Dan wa Mahio ukiwa pale pande ya Roare. Pale Roare pasi iko ne Nyeri. Pia uko asalamike. Ndona kimwana gigwetwa bwana Muiga ko mitamboni sana. Na Muiga geithiria thoguo. Kuria ABC. Geithiria thoguo gwetwa matue hau ABC. Wholesalers. Na nyina wa Muiga geitheke. Wasalimike sana. Ni ndona mundu ugwitwo King'ori we Kamuti-ini kia Ndutu. Ni urauga geithirio wa Miri. Haya Peter Mugoro wa kuria gwetagwo Victory haha Ngara. Uyo ari ha mukira. Jogo wa Matara Sako araiga mitambo-ini. Ni ndona he mundu gwetagwo Ashira wa Mathaland Hotel kuria Gikambura. Dr. Who karaiga mitambo-ini sana. Ruse wa kuria Githigio Gatondo South araiga mitambo-ini na thitima ni ciorire kou. Jenga wa Kenya Power tororere thitima cia kou Gatondo South Githigio. Nindona mundu araiga ati mitambo-ini etagwo Murugo wa Timao. Nindona Michael Jogu wa Kibirigwi onake mitambo-ini sana. Gicuru wa Kahua Raini. Kahua Raini. Eko ne banana. Ne Kahua Raini kuria. Thoita Honest ekore gwetagwo kahawa ka wendani. Aria marahota gutwandikira ona aria matarahota gutwandikira ni undu wa itumi ngurani. Ona otoka mageithie muno. Anita Shiko wa Joki ekore gwetagwo Baghdad kuria Iraq. Baghdad. Na kiarumugamirire mafans a diaspora. Tikere na besha bari giri magana mere ma mirongo mugwanja. Giri magana mere ma mirongo mugwanja muthe tugire to gukuneka andu 12 o mundu ciake. Na urathi haria thimu-ini yaku. Haria M-Pesa lipa na M-Pesa. Business number ni urekira riri. Na beno huthu muno. 650 999. 650 999. Get your account. Litwa Kameme. Get your amount. Shiringi igana rimwe. Peke yake. Tugakurumiria thimu. Aria tukuhota kuhuria tutingihota andu othe. Tutikuhota kuhurira andu othe. Riu Aida wa Chemist Mineral Water ndakigerie. Ni Aida wa Chemist Mineral Water tondu thoguo ni arageria. We ni wotarageria Aida. Thoguo ni jwe ni arageria mucina wa Chemist. Asante sana. Thi haria business number wekire 650 999. 650 999. Yes. Account ni ritwa Kameme. Ni ritwa Kameme. Amount. Yes. Ni uturekera ciringi igana rimwe. Tugacoka twakurumiria thimu. Thimu ni oturenda gukurumiria. Ni. Na ni muhotani turenda gwethana nake oyu.
ni tuone rahe guthie mutiri wa matundo na withece hogeria withece ho Jerry wa uji we kuria 44 asante sana Jerry uji na wegeria Jerry wa uji na riu ndirenda kumwira mutu uria kuhuthira ni mutu wa soko ni ndenda tuhuthire mutu wa soko mutu ucuru Jerry wa uji ahuthire we wa soko in fact riu wenda kwaga gukomia stock huthira mutu wa soko porridge flour ucio ni mutu urarugika wega nduratigia to boys ko ati mundu ni aratanuka karigo uyu mundu ni kuri araria kana ni ucuru aranywa nywi ni atanukire turenda mucuru urarugika uguo mwega utaratigia inyamu icio cietagwo ihi boys akorwo ni tucaba ciuguo ukahuthira mutu wa ngano wa home baking flour soko home baking flour mutu wa ngima ni wa soko maize flour riria guthie dukaini na ni urenda gukorwo kigura mutu wa ngima wa ngano na kana wocuru ugatikira gukorwo kigura mutu wa soko na to uguo muthenya wa mothe ni ndirenda gugutugana gift hamper ndirenda kuigua niki kiu we waruga ni irio iriku icio waruga cia gukenia muno na mutu uyu wa soko akorwo ni wa ngano ri mithemba iri atunya mutu uria waruga ngoguo wagaragaragia na ngano iyo ucuru ucio wa gutwarithia ate kana ngima iyo utume SMS kuri 20014 wajetie na kiugo soko uge we mwena uriku unjire ni irio iriku icio cia gukenia na mutu ucio wa soko na nie ni ngukorwo ngigutuga na gift hamper kuma gwa soko itanoimira masaya saa 7 sio akiriguo githe tutigithiete wega ni na mbeca tuturoginya tuneane mbeca mbeca citu bata nae muthikiria uri ureka Paulo gutire uru Paulo uri okuo ndiri okuo we uhoro waku ni mwega kana ni muru wakwa ni mwega biu we kumona Paulo tondu wari ohorerete uguo ta mutungatiri riu ri wari ohorerete wega muno ndona wahurira na private number no aya nduramenya no Paulo tiga kunjoera riu ri ndi mwena wa gatundu aigua tari u aigua tari Muthoni Wakirumba aca ni wagwa akiri wa ngari ni nduraririkana ni njui wa ngari ono umwe we wa ngari uriku gutiri wa ngari njui murata witagwo wa ngari kana unjuire agubatithio ni we Dorcas ani ndakuigua ni Muthoni Wakirumba ira Kihenjo ajie kwaria we mwena uriku wale muhio we mwena uriku Paulo ndi mwena wa gatundu kana uthi kana ga sauthi gatundu ri ni gatura kangi gakoragwo Murang'a haiya ni kuri gatundu ka Murang'a ni ndioi haiya tika uhuru rau kauga ku ni constituency iriku Kiharu constituency okay koguo we handu hetagwo gatundu na hindi njirigana hau Kiharu kiu ngithi handu hetagwo riri kabutha ni kabutha ni njui kabutha na haria ugithie na bara yo ya guthie Norcross koguo riu we wi gatundu kou Paulo wikaga atia guku ni mucii ndirari miena ya Nairobi afu riu kabiu twakihingirwo ndirari bartender riu twahingirwo turakiamba kuinuka na guku guo urarutagira kirabu kiriku gitagwo Golden Spot kuka bypass bypass ni ndakigwa ritwa riu no anga Golden maundu macio makoragwo Golden Spot ni ndamena kuria bypass bypass ya mwena wa Kamakis Kamakis no ni gukuhinguka koguo okoragwo haria counter uri ukurehagira drink kiritwo gatimu haria mwena ri gatari ni ucio we ni ukoragwo kirehe kana we ukoragwo ugisavu haria counter-ini ni nguthondekagire yo gwikirira ndimu haria mwena ukanengera weita agaturehera hau akirihega ni gukuhinguka ningi ona kau gatundu ungikihingura kawene spirit gaku right now ni biacara ta kau turaruta niko ureka urarutirwo kau gatundu
niko ni hindi ndirakanjireirie kena ta wiki ithatu uguo ni riu tondu we ni ukumenya riri kuria njohi ciukaga he kuria gitonga giaku kiguraga ndoi riu batenda niwe ugaga haria mbai-ini akamenya ni njohi iriku irathie biu na ni njui ni ukumenya mabei na toti na ki na ni ki kiratigia koguo riu ona ni wikite horo uyu wa gutukania no guthoma na experience na ndigitagwo experience best teacher ukakora mundu ma mixologist nima ukamenya no gutukania neno thuca iume ino very good riu wine spirit iyo yaku itagwo ati iyo urahingurire kuu kwanyu tondu ndiri na nyamu ici certification tutiambite kumiandika ritwa ndio kadere ndio ndagokia aumira na anyitithia ngari au murango-ini umira na indo ciothe no ni turacicugurikira riu ndirenda ucugurikire koguo na ugithi ku Murang'a wethe muthuri wetagwo Kang'ethe umwire ndagutuma Kang'ethe wa Murang'a county ne uguteithia kuhe marua macio nigetha riu uhingure mirango hatari kuhitha nima riu tondu ni gukorwo ina mbeca cia marua macio ucoke riu wina ga stock kahoreru riu utukanie uguo no gakendagia mathaa maria magirire na ndukage no kora wa kuhingira andu na hau thutha andu a wine spirit ni mathukagia rimwe nyamu ni take away basa heda atiri sikuhingira andu na hau thutha ethage tukombe twa plastic ni mundu ukaga na professionalism no me kunyuna wakiraga professionalism ule ni makoya mundu agathi kunywira gwake memekoya makanyuire mucie very good riu ndirenda ni urorete mbeca ni ndirenda gugikira stock na marua macio mothe ugate ukorwo wi namo ni ndaigua message yaingira tugithii na mbere na kwaria no ndirorete ni ukuhota kurora tukiaragia ni nguhota cũthĩrĩria na ihenya speaker kira speaker angiciria ati stock tondu andu matiragura ri ahuthire stock we mwenyewe ri ni makugura kora kimwe bio coke umuthemenge niguo ndauga riri mangiakura tondu kwa andu maharaga ri aca matiharite andu mena mbia tiga guthemenga wira mweru ni andu mena mbia no otari we akorwo nduri ugakira ugakire na 270 tigo kiaria ringi uragithemenga wira twakimuhe ciangi nguga angikorwo hihi ndari stock we angimihuthira ri stock we ori andu hayure ri angiinuka hana ate ndagukora tikaba idea tuike sanitizer na no waigua mixologist etagwo gutukania mixologist ageciria ni urorire ni ndarora warora mbeca cigana ni ndona 150 yes iwe gidiguciria hene ngeuke 150 ni 120 cioka cigana icio 270 basi nona ithe urauma Nairobi tugagukora kwanyu gatundu ka Murang'a turenda gutwarana nawe na makinya tugakuhura njeki ndiagwikugia heart attack aca ndukurwara riu uria gwika ri no gitume ambulance thini marua mbere na we ndukanyue stoko ni unyuaga stoko no ugisamaga ugithie ugisama kana ni jamuri ndakwira ugasama na gaciko na gaciko no tete guikaraga hau ati wa rucini tukahingura mucubo kau haruruki ndirakigwa we mundu muthomu wira ucio watigeirwo Kihenjo riu urore marua macio gate ucoke wihurie stoko na wikire ritwa niria tugoka na kuga tondu tukamenya kuu ni ithuĩ twekirire stoko ya mbere na marua ma mbere ukihetukira haha ri au akire ndugukinjikirira ona korwo ni tonic water ndirenda kumioherera ribbon iyo njuge ni hawa Kirumba chupa ya champagne nigia kuu thondeka mixologist thank you ineanwo mixologist thondeko ineanwo mixologist ni ndo ni riri ugatukania kindu giothe arendia ri gigekirwo ngirathi kanini ni twathira na gakahurwo gacunguruma gagacungwa ni twaharagana na ni tugacokereria mbeca ingĩ mzai yes tugucokana mbeca ingĩ mbeca twĩnacio karundo tondu tugirwo ũmũthĩ no nginya tũhinyie wega tũrahe andũ aingĩ biũ na ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku business number nĩho ũrekĩra 650-999 650-999 akaunti ũkandĩka rĩtwa Kameme amount ciringi 100 na ithuĩ 270 thimũ-inĩ pap hau
rä mwana waku nä arathoma gäthomo gä a CBC kana 844 rä u kwä na app njega må no ä na mathomo mothe ma CBC kana 844 ä retwo Mwalimu Plus. Wä na app ya Mwalimu Plus, mwana waku nä arä hotaga gå thoma akanyita na akarevise atakwenyerio mwana wothe kuma grade 1 nginyagia standard 8. App ino ya Mwalimu Plus yokete guteithia mwalimu na muciari. Wena app ya Mwalimu Plus ni ureheagwo report ya mwana waku uri arathoma, ningi wi muciari we ni ukuruta wira ungi mwana waku agithomaga. Download Mwalimu Plus app o mothe kuma App Store kana Google Play Store ya thimu yaku. Ningi no me download a computer ini ona kana tablet ini yaku. Download Mwalimu Plus app na ugokoro kiriha ciringi 90 oro muthenya kana 1,000 o mweri. Download app ya Mwalimu Plus o mothe nigetha nginya mwana waku ateithike. Soda tutikiuga ni wako. Soda tiuki. Soda wana twari awega ri. No tarite waikara kugera kenywa ga soda. Ona fauro gukikira soda hau ni undu wa mundu kuoya kanyamo hau na ni arenda ugatwekura. Soda ni wako. Ne die soda wako. Anytime tukwiraga ni cocktail. Anytime is cocktail. When a jackpot here the 1st of May. Na itigeti hanini muno 1st of May. Ai, na no twanjiri oro 2 weeks ago tureciregia haia. One. Akiri mweri 28. Umothe akiri 28. Ngai tuguturira. Ni gutumenyerera na tugukinyanirio na mweri ucio wa May na jackpot ino ya loto ihurwo. Na jackpot ya loto ya hurwo we okuinukia ngari muthemba wa Toyota Hiace. Ucoke wongererwo na umagario na $500,000 Kenya shillings. $500,000. Ushoke gario yaku ekoro ina sticker ya comprehensive insurance. Ta imagine comprehensive. Wenda kometua matatu. Aya. Wenda kometua wenda gario yaku kometua gari ya tour. Wenda komerutithia wira wa outside catering ona kana events wegeria gari no hii ni yaku 77700 na wona wetu account ogwikira Kameme ciringi ni kuma 50 maundu maku makorwo me sawa sawa. Tha thita itigaretie ndagika 22 mathaa ukimenyithio ni Amara antibacterial hand sanitizer. Amara antibacterial hand sanitizer ikoragwo iri alcohol based sanitizer na ikoragwo na ithano iria tumaga ihote kuhurana na bacteria, viruses na fungi. Sanitize service yaku, thimu, koji cia mirango, kadi ya bengi, handbag na indo ingi ciaku iria utumagira kaingi. Amara antibacterial hand sanitizer ikoragwo na aloe vera iria menyagirira moko maku na yonekaga na mithemba iri, lemon mask na fragrance free dukaini o yothe hakuhi nawe. So much. Goko ni gwa Kameme tugaya gucokeria ngatho muno makiria ndagitari eguku na ni njitago Wakirumba. Yeah, mwira Kihenjo haha. Dr. Maina, good morning. Morning to you. Uhoro waku? Ni ndi na kaurwa na hanini. Ngai ni amumenyereire. Wega muno. Na no murarigitana. No turathi na mbere na kurigitana. Na gutithiriria arata itu. Na kumteithiriria uria wothe tuona. Na kwimenyerera. Na kwihuga makiria. Niguo. Na Ngai agakimumenyerera makiria. Na Ngai ni mwega. Ngai ni mwihokeku hindi ciothe. Niguo ni ma. Ngai ni mwihokeku hindi ciothe. Na hindi ciothe Ngai ni mwega. Na hindi ciothe Ngai ni mwega. Karibu sana, ndirenda ugithi muthikiririe nigetha tuthome ndagika nini. Tuguthoma ndagika nini. Yes. Niguo tuone ni atia. Yes. Riu muthikiririe hari oriri. Kanda ino ya gatundu ka muranga ri. Ona yo ndiki andu othe mageithike. Waigua riu ena mbeca. Mbere muno na no ona riu iracokete na mucii ni uria Nairobi kuharaganire no ni gukwagira. No ndaigua ta kwaragia ta mundu takwenda kumenya ni akomia. Ni makoriz riu ugota kwambia kurondoro mathiri guku bypass. Na ma people majie gwetia mbeca no uguo niguo gugithiaga. Niguo thiaga. Ucio ni muturire. Ni kunjirite uhoro wa diabetes. Ukunjirite heka murimu gacokete guthumbura andu muno ga cukari. Yes. Na gwenda turore kamurimu kau ga cukari in the context ya mutumia enada. Yes. Riu hau niho nguhutiirie ngakwira ni ngoretwo ngiura ngioturia haha na haria ni atumia mutumia enada. Yes.
na horo cio wa cukari riu hau niho ngwenda tuhuti hanini tuone he hindi twaritie nderetie no ro haha no kaundu kau negakoretwo gagicokerwo muno na no wega tucokere exactly ati mutume rire uhanda agakorwo ena cukari all right riu ri ni undu wa uria maisha marathi na mbere na gucenjia miturire ni rathi icenjetie na ni undu wa micenjeria ya miturire ri ukona ni andu aingi muno ona twatumia ni andu aingi muno marakorwo na thina wa gukorwo na murimu wa cukari no riu mutumia enada ni kiundu kiu ni kirakorwo gikionekana maita maingi gukira hau kabere gukira haria kabere na oguo andu aingi marakorwo na murimu wa cukari ya mwahanda ri ugakorwo na oguo riu korakorwo na mathina mau ma complications icio iragiuka ita ringi na ringi mundu ndaramenya no riu ri tukianjiriria ri atumia mena cukari ri no tumagayanie grupu igiri grupu ya mbere ri ni mutumia ukoretwo ena murimu wa cukari no ni ohanda nona gukiohanda ti kuga murimu wa cukari no athira ucio ni mutumia akoretwo agitumira ringi nginya dawa cia murimu wa cukari ringi ni akoretwo akiri irio kuringana uria athitwo ni ndagitari ni undu wa murimu wa cukari acio ni egega tondu already ni makoragwo meitikirite na makamenya hena murimu wa cukari menaguo he grupu ingi ya mutumia ndari arwara murimu wa cukari no hindi no ohanda ri murimu wa cukari no waingira riu acio ni makoo makihatikika makiria tondu ringi na ringi ona ndaramenyaga na thina ucio na by the time aroka kumenya na thina wa murimu wa cukari ringi na ringi mathiko ni mathiangite na nda ni nenehete riu hakorwo control ya murimu ucio ni haria ni ina gathina ka muthemba no riu ri mundu akimenyaga ati na murimu wa cukari heithimi cigikagwo na kithimi kia mbere ni gia kuthima thakame gia kuthima thakame ni indo cigana ona tungithima thakame-ini he kindu twitaga random blood sugar random ni random ndio random tungiuga ati na gikuyu ni kiundu ya guthitukira ndugubangite no guthima no hathie thibitari no yarwo thimo cukari kiundu gia guthitukira oguo na ungithimo cukari waku woneke he units twitaga millimoles per liter na thimi giaku kionekane ni irakira millimoles 11 wina kamweke kaiguru akorwo ni wititwo ni murimu wa cukari he githimi kingi twitaga fasting blood sugar kiria kiuma random blood sugar no uthitukirwo wathitukira ringi ni ukurite ringi ndukurite ringi urarite oae kitu kiu ringi ni ukunyuite kanyamu iyo ni random riu he kingi mundu athagwo akerwo ndukarie mathaa matandatu na wewe ugathimwo cukari no ugithimwo cukari waku hindi iyo utarite na cukari woneke ni wakinya 7 na guthie na iguru ri hau wina kamweke ka iguru ukorwo wina murimu wa cukari githimi kingi twikaga ni gia bado gia thakame ni kindu twitaga HbA1c hemoglobin A1c kiu ni kimoni kingi tigana nakio no nakio ungithimirwo yo kionekane ino ithimagwo na percentage kionekane ni kirakira 6.5% ni kuonania wina kamweke kaiguru ga gukorwo wina murimu wa cukari ringi no uthimirwo mathugumo na wirwo mathugumo maku mena cukari ungithimwo mathugumo ringi uguthiite guthimwo tondu no igwa ta ina ka infection ka mathugumo kana uthire ndagitari mwarangia nake akunengeria gacuba ugekera mathugumo mangithimwo moneke mena cukari ri kiu ni githimi kingi gia kuonania wina murimu wa cukari ithimo icio cira ithatu uguo nicio ni inya nicio twiga basic cia guthima no ru mundu akimenyeka na cukari he ithimo ingi agifuatirirwa nacio ukioneka ni atia mwiri wake ukikoretwo hiana no ru ona tutana kinya ithimo-ini ri he dalili ringi na ringi mundu angikorwo nacio cigatuma
a suspectwo ati no akorwo na thina wa murimu wa cukari na hindi no niohete nda yes dalili ya mbere ri ni gukorwo na nyota maita maingi ugakorwo uranyua maĩ na nduranyotoka watinda ukinyua maĩ ukanyua gukira kiwango kiria unyuaga ugikora ni uranyua maĩ na nduranyotoka ri ni wega ndukasiume ati no nyota wa kawaida kiurorwo ndugakorwo wina thina wa cukari hamwe na kunyua maĩ maingĩ ri noguo mundu athia kahinda kanini maita maingĩ wakora ni wathi kahinda kanini maita maingĩ gukira uria uthiaga na wathie kwiteithia ri ni uraruta mathugumo ndweherege mundu aigua ni enda guthi guthuguma no gakora toto mathugumo tunini haha urathie ugaruta mathugumo maingĩ ti ati ni kaundu tari ka infection ugikora ni urathie kahinda especially utuku tendo ingi muno mokagira utuku maita no ungiona ni urokira maita maigana ona guthie gwiteithia ri na ti kawaida gaku ri hau ni wega uthuthurio ndugakorwo ni kamurimu gaka ga cukari karakorwo karethegeo pole pole rimwe na rimwe andu ni majagia gukorwo magite kiro wakorwo rumwire waku ni urathie uhuthite especially gikorwo ni mutumia maba gukena muno tondu urari na kiro 8 riu no ajia kuona tukiro twaku ni twatuika kugera waistline ukajia gwiciria ni to exercise direka ungikorwo ni urona ni ka kiro gaku ni karathi kahuthite ri na nduramenya gitumi ri na ni wohete nda especially mundu ekuhanda kiro ciake cia kuongerereka no ungiona itirongerereka kana ni guthira thie na thi iko shida hapo iko shida icio nicio dalili na ithimi ya mundu angigikwo no riu ri thina wa murimu wa cukari ri wiha no gwati wa murimu wa cukari ri ni uriku especially ru johete nda especially ru we wohete nda yes na hau niho kwenda tuthingate muno na mathina maria mangionekana ri tukumagaya maita matatu ndiwicie tukuhota kurikia horo cio wothe na muthenya wa umuthi tuguthie na direct ngai atuteithia hinde wega na maita maya matatu ri gwenda turore mwana ucio ukuite joke turore mwana ucio aciarwo tucoke turikie na nyina wa mwana mukui wa mwana uyu tondu mukuire no we na murimu wa cukari yes no na murimu wa cukari ri ni uguthie uthukie nginya mwana ucio kuitwo na nginya mwana uyu aciarwo na mwana ucio aciarwo ri no agakorwo na tumathina twa muturire riu ri reke twanjiririe na mwana uyu kuitwo cia hau ni ho raithi mutumia ekurikia kuhanda ri cukari wake agikorwo wi iguru kuringana gukira githimo ri ena kamweke ka iguru muno ka uthuka ndeo na korwo ndeo ni guthuka na kauma kile twitaga miscarriage ni tumingi muno maumaganda ugakora mutumia ni umire nda no ndanamenya exactly ni kiyatuma akwambia kuga ni stress akaja kuga ni stress muthuri uramugi especially muthuri aikoni amuguthe ikofi kuga ni ona no aratumira na siro thiero nginya ciari-ini my na ogotinda gugithuka ri hena kamweke ka iguru ka de mwana ucio guciarwo atari mukinyu kawaida tuga mwana aciaragwo na wiki 40 40 weeks 40 weeks ndio ni kiko ge so common na particular na 40 weeks tondu ginya bible ni ikoragwo 40 weeks mwana aciaragwo na wiki 40 wiki 40 ni andu mauga ni mieri 9 no andu aingi mataraga makauga 40 ni mieri 10 aca mweri umwe no wiki 4 na nuthu ugitaraga ni ukuona ni mieri 9 no ni ukuona mutumia ena cukari mwana ucio no aciarwo atari mukinyu na mwana atari mukinyu tuga mwana mukinyu tuga ni mwana urikitie wiki 30 na mugwanja 37 weeks to 40 weeks mutumia mwana urikitie wiki 30 na mugwanja guthi na mbere ri ucio ni mukinyu
Aiko ndakinyetie wiki 37 ri tucio kimukinyu mwana ucio no acioro kahinda gothe kuma haria tugire miscarriage Daniel ima na ningenda go clarify miscarriage ni kuma rĩrĩa mutumia ohanda ginya wiki 28 ũngĩciara mwana atakinyetie wiki 28 ri iyo tuga ni miscarriage tondu mwana ucio ndangĩ survive no aiko ne hetukitie wiki 28 ri no arindo rĩu kuma hu 28 weeks ginya 37 weeks how tukauga ni preterm delivery mwana aciarwo atari mukinyu no acio riu nio marindagwo na mwana agiciarwo atari mukinyu ri ni ukimenya mathina maria mothe riu mwana ucio athiagira through na nyina mathina maria akoragwo namo ni tumathina tuingi mwana ucio atuika ati ni mwana ukorwo ni akuinuka thina ungi ukoragwo ho muno ri ni ukorwo mwana uyu ona aciarwo emukinyu ri ringi na ringi ciana ici ni ikoragwo citari nginyaniru biũ wakorwo he haundu ciega ciake ciathukirio ni cukari kindu tutaga congenital malformations na kindu kia mbere muno gukorwo githukio ri ni njira cia thakame ngoro na mikiha ya thakame kaingi muno ni thukagio ni cukari kindu kingi githukagio ni muscles kindu tutaga skeletal muscles musculoskeletals muscles na ishokana na mahindi tucitaga musculoskeletal system na yo ni ikoragwo kaingi muno igithukio ni undu wa cukari ni undu wa guthukia ku he kaundu twitaga kaundo regression na kau ni kaundu mwana ucio aciaragwo agakorwo ni aroneka ena kaundu ka abnormality ka muthemba very common hari atumia maciara ciana ciana cukari I mean hari ciana ciaciarwo ni mutumia wina cukari ucio kindu kingi kingithukia mwana ri kikona thina wa mwana ri ni kindu twitaga na githungu altered fetal growth mwana uyu ndarakura na njira iria yagirire manyita ariyo thutha most of the time ri mwana uyu ni gukorwo akorwo munene kuri kawaida manyita handu ha gukorwo thutha ri agakorwo ebere no ebere kimwiri no structure kini kinene no itige kurireru ndikane ndakinya ni tugene tango ko ici cia tubate icira cia kuthecwo ici cia kuthecwo urakora gikuku ni kinene no tiguo kiagireire na nyama ciake ona itire irakura itire na cama riu ugakora mwana uyu ri nake ena kaundu takau uguo kiana ni kinene ni urakora mutumia uraciara kilo 5 na kilo 4 na nuthu gucoka na iguru no athuthurio konekana timo kinyaniru hena kaundu gatarika gekega na altered fetal growth ino ri kaingi muno ciana ici ni ikoragwo na maguta maingi kuri kawaida na maguta maya ukoraga kuria maguta mariri ni guku cianda-ini na githuri kiria kiwugu na nda ugakora mutwe ri ni waspirwo maguta mau maingi no nikona kibando kirio na makai na ni undu wa gukorwo na mathina ta mau uguo ri hindi ya guciarwo ri nuona cianda ni nene kimwiri ni kinene no kamutwe ri kawaida kanene hete ka handu hanini mwana ucio kawaida mwana aciaragwo na mutwe ni mutwe wambagia kuma wakona mwana ta ucio mutwe ni ukuma agiciarwo no ciande tondu ni nene kuri kawaida ri agakwama kindu twitaga shoulder dystocia na most of the time mwana ucio ndasurvivaga hindi ya guciarwo tondu mutwe ni umire ona ngenyerio thieta ni matoragwo thieta no ni hakorwo he handu haritu muno tondu mwana no imagine mutwe wija no mwiri wina kuu thiini uguo ona atorwo thieta ri ni kuga
mwana ũcio no mũhaka mũtwe ũcio Ũcokio thĩinĩ. ũcokio na kũu thĩinĩ. Kĩkombe twĩkĩrie ndagĩka ĩmwe. Oh my. No tũgũciara kana. Oh God. Labor Day jackpot. Kuna ngari mũthemba wa Toyota Hiace minibus ũcokio ũtindĩkwo na 500,000. Na draw ino ikahoro on the 1st of May 77700 count gwikiro Kameme shiringi ni kuma 50 thaa thitetigarĩtie ndagĩka 4 tucokerere na ndagĩtarĩ mathaa ukimenyithio ni twende tukiuke na Safaricom. Let's go beyond. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda ritũ rĩa gũkiuka, ihinda rĩa kũrũga ihĩngĩca ciothe, kwĩĩtĩkia na kwĩyũmia nĩgetha tũgacĩre mũtũrĩre-inĩ. Ũyũ nĩguo mwĩto wa twende tukiuke. Let's go beyond. Safaricom, simple, transparent, honest for you. All right, ndĩrenda ũkorwo wĩ mũhotani wa Lotto Labor Day jackpot. Kigeria ona kana ngari ino mũthemba wa Toyota Hiace minibus ni wako inokia 77700 na wana wetu account ogwikirwo Kameme shiringi ni kuma 50. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Wishi wa transformer kana ni unyihanyihite aikaria muiga kieni gukenerera tabarĩra njerũ ya maĩ macona mangĩ maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Nĩgetha tũtikarogie ithaa na thire wa mbeca icio nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Jude Mwangi Hana Munyi 270,000 Kenya shillings. No tũgũcokerere na mbeca ingĩgerie mũnyaka waku 650,999 650,99 count 999 account ũgwĩkĩrwo Kameme shiringi nĩ 100 peke yake. Ndagĩtarĩ nĩ waiga mwana ahata no akue. Ona aingĩ nĩ arĩa makuaga tondũ nĩ aciarirwo na mwana mũtwe wĩkuma-rĩ mwana ũcio anjagia kũrĩra na gĩthũri gĩkahingũka tondũ arĩra rĩu mahũri makaingĩra rĩera. Koguo nĩ ũkĩra na egũkĩra ũguo-rĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ no mũhaka anjie kuhuhia rĩera. Uguo no ũkĩimagine mwana ũyũ gũcoka kuoywo akagucio na nĩ ũkĩrĩte. Nĩ hakoragwo he handũ haritũ mũno na nĩ ikoragwo ĩ mbica nditũ na nĩ ũkoragwo wĩ wĩra ũmwe mũritũ mũno no tũkiuga haithuru tũgũthiĩ na mbere tondũ mũtumia rĩngĩ nĩ agĩũkire na nĩ okire andũ mũtingĩũra. Kĩndũ kĩngĩ-rĩ oguo tugire mutumia ni arathi kahinda maita maingĩ-rĩ ni ũndũ wa cukari-rĩ ndũĩ ona mwana ũyũ noguo arathi kahinda maita maingĩ ni ũndũ wa cukari. Rĩu kahinda gaka-rĩ makĩona nĩ maĩ marĩa rĩu magũkorwo mathiũrũrũkĩirie mwana ũyũ mutumia ũcio agakorwo ena maĩ maingĩ ndũĩ mũranyita maĩ marĩa mathiũrũrũkĩirie mwana maĩ mau kaingĩ makorwo marĩa me nyũngũ-inĩ maĩ mau makorwo me mathugumo ma mwana. Uguo ũkona mutumia ũyũ ena maĩ maingĩ kũrĩ kawaida yake na nĩ ũndũ wa maĩ mau gũkorwo me maingĩ ũguo-rĩ nĩ magathaga nda ya mutumia makĩria akoneka ena nda nene makĩria igakorwo nĩ ĩronekana nĩ nene na oguo ĩrathiĩ gathakĩte-rĩ noguo akoragwo na kamweke ka igũrũ makĩria ka maĩ maya gũtũrĩka atarĩ arathiĩ kũgĩa mwana ũrĩa atumia maumaga maĩ na maĩ mekuma ũguo-rĩ mwana no kuma kaingĩ mũno njogu nĩ ĩkuagwo nĩ maĩ mau ndũĩ mauma maĩ maingĩ njogu nĩ ĩkuagwo nĩ maĩ mau ũguo ũrĩa maĩ maratherera ũguo makiuma-rĩ ĩgakua njogu mũthikĩrĩria na menya kamũkonde gaka gakorwo kanyitithĩtie mwana na nyina gagakorwo nako-rĩ gagakuuma hurio nĩ maĩ maya ũguo gakauma
kuma ri mwana ucio chances yake cia survive ri cithi muno tondu wana mauma ri nake na njogu yume ndui nukuhinya na cikuhinya noguo mwana ucio akaga riera naga riera akorwo ni thina ungi no yume na haria ikwinyitiriire ri ituike ni arekia na arekia ri inge ni thina wa kura thakame na mutumia ucio kwagia kura thakame ri ringi na ringi mwana ucio ni araga riera ri nona maumiriro ni mwana ucio ataukorwo eho ke tombe tunyitire hau tuthome mohoro tucokererie no ni tukwenda tunyite ni cukari wanyita mutumia ohanda kana uma na cukari othe we ni thita mathaa ukamenyithio ni Qariz Kenya thukuru utongoretie uthomithani wa utereba na kompyuta riu Qariz Kenya tukureheire Hongera special offer ithi irarumbuia arutwo othe mararikirie form 4 Sukuru uri utongoretie ari kufundithia andu aingi Murutu othe ureyandikithia Qariz Driving School and Computer College araheo 30% discount agathomithio utereba ni instructors mahitũkĩtwo nĩ NTSA makĩhũthĩra ngari cia kifahari tucerere Kiambu Qariz Plaza Githurai 45 Kasarani hakuhĩ na Equity Kayole Limuru Juja wĩteithie kahawa wendani Gĩthũngũri Murang'a Nakuru Karatina Nyahururu Olkalau Engineer Gilgil Kayole Limuru Thika Kenol Makongeni na kũngĩ kũingĩ thimũ nĩ 0721 328383 ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ ukireherwo nĩ Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. The JSC has unanimously recommended the appointment of Honorable Lady Justice Kome Martha Karabu. Wakenya wamekuwa na shida nyingi sana juu ya mambo ya mashamba. Niĩ ndĩ barabara-inĩ ngĩthiĩ nĩguo ngari ĩyo ĩnyumire na thutha ya ninja. Corona nĩ tũhinyĩrĩirie tũtirauma nyũmba. Ndirĩ hagũthiĩ ndarĩ harĩa nyonetie harĩa ngũthiĩ. Uma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Woici wa transformer ũrerĩkana nĩ ũnyihanyihĩte gũkũ bũrũri-inĩ na ikaria mũiga kũrĩa Kieni Nyeri gũkenerera tabarĩra njerũ ya maĩ. Cikehanda thaa thita njĩtagwo George Waweru maobitha ũrangĩri wa matũra kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ magĩte na gĩikaro na kambuni ya Kenya Power ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũgĩa na ũiguano makĩria kumana na ciĩko cia ũici wa transformer. Wangũi wa Ndirango nĩ mwandĩki witũ kũu. Kambuni ya uheani wa motungata ma thitima Kenya Power ihithũrĩtie namba ya transformer iria ciagwo o mwaka nĩ thiĩte thĩ mwaka-inĩ ũyũ kumana na kĩrĩa mũrũgamĩrĩri wa gũthaitĩra mogwati hamwe na marĩa matũrigicĩirie kambuni ĩyo John Oguda augĩte nĩ kũgĩa na ũiguano na oho kũhe mathomo megiĩ ũtungata wa thitima kũrĩ mũingĩ na maabitha ũrũgamĩrĩri wa matũra. The year 2019-2020 we lost 127 transformers which were vandalized. From many years behind, vandalism was so high, but because of our partnership with Ngao, we've been able to reduce it. There have been years where we were losing 800 transformers, but as of now, it has gone down because of the partnership with the national government administrative officers. Ogudaretio hĩndĩ ya mũcemanio wao na maabitha ya kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa ningĩ augĩte gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100 kĩa mĩtino ĩrĩa yumanaga na thitima ĩkoragwo ĩcũngĩrĩirio nĩ ũhũthĩri wa tũrĩa nĩme kũgathĩka ona kana gũthondeka thitima rĩrĩa ciathũka. The issues that we have had are people using quacks to do their wiring in their houses, that's poor wiring, and is responsible for about 24% of all the public electrocution that we have. Cutting of trees near power lines, things like ignorance, people do not know what's happening. Most people are getting power, but they are ignorant of the dangers of electricity. Nĩ mĩario ĩkindĩrĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Jeffrey Muli. From our data from the last 2 years, Nakuru has the highest number of electrocutions at 11%, followed by Kiambu. In Nakuru, there's a lot of vandalism, a lot of illegal connections, and way leaves encroachment. Way leave is activities or structures near power line or close to power line. Kameme kayuka muige igana rĩmwe turuma ithatũ kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirango.
Thengio wa Ngui wa Ndirango na aikari itura ria Muiga kuria Kini maugite riu mena undu wa gukenerera thutha wa gwikirirwo mai micii-ini yao. Gicuki wa Ng'ang'a niwe mwandiki witu Nyeri. Makiaria aikari a Muiga moigite maturite na thina munene wa mai kwa ihinda iraya undu uria uramacungagiriria gutaha mai na mitungi rũĩ-inĩ rwa Honi. Nitukorwo thina muno tondu makiria riria githĩnjĩro kiri haria kiraheo mai andu akianda mationaga mai riu tubida gututhie rũĩ rutagwo Honi. Mai maya ni magututeithia muno tondu mainda maingi tutirakorwo na mai na ni kugura turagura mai Honi na mai maya tuhuthagira mai makorwo me haria kiorone tukagura na ciringi 5 na ciringi 10 mutungi munene. Kwa mai maya magututeithia muno tondu wa utheru kuthamba moko na gutheria tauni itu turakorwo na thina muingi muno. Maugite minoga miingi iria marakoragwo nayo ya gutaha mai ni irikitie gukinya muthia guku magitugeria MCA wa gicigo kiu ni undu wa kumateithia gwikirirwo mai. Ni turacokeria ngatho MCA witu ni tondu onake ni arukwitie itura riri muno ona gavana witu onake no araturora koguo ni tukenete mwene-ini wake MCA wa gicigo giki Njuguna Kawanji kwa kiuga tauni ino itu andu aria mara benefit na mai maya ni andu makiria ma 6,000 na makibenefitaga riu gutigukorwo na rationing ya mai koguo na tondu nitwikinya covid no iragibatara mai matheru ngwicia ni hindi riu tugikite the right time niguo twote nginya kuhura na king'uki giki kia murimu wa covid na muno makiria nginya andu aitu manyotoke ni mai maya eke njuge ta riu ta mikawa ya guku ni ikorwo affected muno mikawa ya guku koraga ati marareherwo mai magatahirwo na bunda mai macio matiko me treated ti mai matheru koguo ona mundu arikia kuria kirirwo mai macio anyuaga ni mai makuma haria rũĩ matari matheru giguteng'urira na ngikuyurira mohoro ma Kameme kayuka muingi kuma itura-ini ria Muiga gicigo-ini bunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri nie njitagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Na tukirikia ngucanio ni tutukite gatagati-ini ka aikari na Itanga mwena wa Hindi kaunti-ini ya Lamu. Ndegwa Gathongo niwe mwandiki witu gicua-ini. Makiria ma family 200 kuma itura-ini ria Magogoni mwena wa Hindi kaunti ya Lamu riu mari ugwati-ini wa gutigwo matari na wikaro na uu ni thutha wa Itanga kwiyumiria na kuga nio ene mugunda uria family ici koretwo igiikara. Matongoretio ni Afara Bashora aikari aya aitura riri matariirie kuga mugunda uyu wa eka 500 wambiriirie kwigwatirwo ni Itanga o riria waki wa gicukiro kia meri kia Lamu wambiriirie gwako. Aikari aya magiteterithia kuga Itanga ici itire na title deed kana o maratathi o mothe makuonania nio ene mugunda uyu. Hii pori hii yote ndo wazee wetu walikuwa wakiinda. Saa hii hiyo ardhi ambayo sisi tulikuwa tukiteseka manyati, ndovu imekuwa ni samani ya wabonyenye sasa. Kuna poti hapa imejengwa sasa, pipeline itapita hapa. Sasa hawa ndio wamekuja. Kama wao watashika wao hapa, je, sisi tuende wapi? Wakimbizi wanaishi Dadaab very much freely. Ninahangaishwa katika nchi yangu kuzaliwa. Niende wapi? Mwena-ini wake minister wa migunda kaunti ya Lamu Ahmed Hemed augite thirikari ya kaunti ya Lamu ni amukirite mateta maya na uguo mari ihenya-ini ria gutuithania ngucanio ino. If we get a complaint, tutafollow zile procedure za kuona kila mtu anapata haki yake. Hatujapokea. Giribotera Kameme kayuka muingi kuma gicua-ini kaunti ya Lamu ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Muthia mohoro kuma Kameme kayuka muingi mangi ni 7 njitagwo George wa Weru. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayuka muingi wareherwo ni Co-op Visa Card. Cooperative Bank ni irakumenyithia ati Co-op Visa Card kandi iria tumagira hingo ciothe kuruta mbeca ATM-ini cia Cooperative ATM no mitumire kuri haindo na motungata guku Kenya nja wa bururi o hamwe na online. Wega wa kuhuthira Co-op Visa Card ni ati ni free urihaga tu o kiri urarihira no mitumire kuri thiini wa supermarket, fetro-ini, thibitari-ini, mikawa-ini na handu hothe hena rori rwa Visa. Tiga kuhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19 tumira Co-op Visa Card. Tiga gukua mbeca cash ciahota kura tumira Co-op Visa Card. Tiga gutinda ugithie kuruta mbeca ATM-ini tumira Co-op Visa Card kuriha marihi maku mothe. Cooperative Bank, we are you.
Che George Wawero nego tuthomera mohoro na ni ugucokereria thaa 7 ni ngatho muno muthikiriria wa Kameme we uratuthikiriria wi guku Kenya na kuria na Kenya we uratuma ndumiriri woroiga ndagitari uraigua tari nie arariria wana corona kaundu takau ni ngatho muno makiria masana ndagitari ni tuguikiritie reke tucokere ni twakora twauga uhoro wa mutumia ucio akorwo na mai maingi makiria yes na twauga macungiririo ma mathina mau uguo riu ri mutumia uyu ri ni akuwa ndeno yake wega na ni akinya nginya wiki 35 yes hau he thina ungi ningi wanjagiriria kuma gatagati-ini ka 35 weeks nginya haria tugire 40 weeks mutumia akiraga oro rimwe akakora mwana ndariho darathaka mwana akuire anyita eda he kiundu githia na mbere hau uguo week 35 kuma wiki ya 35 nginya wiki ya 40 gitari kiamenyekana exactly nikiko githi na mbere agikorwo ukore to gitura na miaka hakuhi kibau na mutiri mwamenya ni uthuthuria no muthio ni uthia na mbere hari kiundu cukari u affectaga mwana watwika kila kitu nikironekana gisa sawa no mwana wakahiana taraga riera ria kuigana na agatwika mwana ucio ni agukua kindu titaga sudden fetal death wahota gukora mutumia auma kiriniki umuthi nero mwana ni mwana sawa yes erwo next week ri ugoka twi hindi tondu wa murimu wa cukari ri ni urona kaingi onagwo kaingi muno wakora umuthi ni wonekana next week ri ugoka no rucio ri ukaigwa mwana ndarathaka ugithi thitari karathire anyita na uthuthuria nduronania exactly nikiko githi na mbere hau uguo no kuri o tumaundu andu makao magiciria kindu tutaga acidosis tunyamu tatu uguo no hatire kindu tungiga specifically giki niki yes no ni kuikaine wega ni cukari na rigithi ucio ti mwana munene mwana wa wiki 35 iti mwana ongerindo agutigaretie wiki 2 tu aciarwo atwike ni nyakinyia tondu tugire kuma haria 37 weeks 37 completed weeks ni mwana 40 weeks ugo nona ni mwana ongiaridwo no mutumia aiko cukari wake numa controlled na njira iria yagirire ri thina ucio ndukoragwo ho anyita thina uyu wonekaga hari mutumia uria cukari wake wi kindu twitaga out of control yes cukari wake uthite ki freestyle anyita mara wi iguru mara ni ucokire thi mara ni uthire makiria mara wi 15 mutumia tocio thina kaingi muno ni makoranaga na thina tocio uguo ni wega muno mutumia akorwo ni amenya cukari akorwo ni ararora cukari wake wega na heki uria akorwo wanjuria ni uria unyitirwo ni cukari hindi no handa kana ni nginya uria ohire ndari ona cukari ni akunywa tutawa twa cukari ni othe oh my anyita uria ukoretwo wina murimu wa cukari kuma mbere ni akona kamweke kegega tondu ni eui ni ari na murimu wa cukari ona ni uria aiguaga riria wi iguru no riu ri no muhaka akorwo ni arathi kliniki tondu nginya dawa iria aratumagira atohete ndari ticio gutumira riu no muhaka dawa icio cithi cicenjetio ni undu wa mwana no agikorwo ni akinyire handu akuga ona ni ndithondeka cukari ni ndithecaga ni mari aukona mathina ta maya thina ni uyu ukorirwo ni anyitwo ni cukari na ndaramenya ndarari naguo mbere-ini uguo no ucio ni agwikaika kihinda kinene ageitikira wa mbere agwikara kihinda kinene atari aramenya na cukari tondu ndarenda guthi kliniki wa keri aikare kihinda kiki kinene makiria ageitikira atire na murimu wa cukari dinayo na hau uguo ri mwana no arakura na mwana no arahumbuta gicukari giki to ni kiingi muno thakame-ini ya nyina na no kirathi na mbere na kumuthukia anyita na rucio niwe uthiaga gwa kinya wiki ya haria 35 gagacomoka
ni hakohe haritu muno kuwa nda mieri yo yothe ona ni mutumia ucio ni arekite nginya shopping no igwe ruo ruothe oni ukurekia tamaka ni ukuguruka can you imagine nginya karere ni uguthondeka ona ni aretwo ni kairitu ka ni kahe hacoko kethi hari okerwo gakuire ni hakohe haritu muno nginya ona ithu ni turemagwo ni kwira mutumia uyu ni hakohe haritu to ni wariguo akureact na njira iriku no already no amenye na macukari ogwo hata kumwira maundu ma ningi macukari ni hakohe haritu ni hakohe haritu ogwo mau ni mathina maria manginyita mwana enda mwana uyu ri ni aciarwo tugwenda turore tu uria mwana aciarwo mathina maria mangimunyita arafu Ngai atuteithie hende wengere ni tukarora mathina maria manginyita mutumia na ni atia tungigika niguo mathina maya mothe ri matigae tunyite riu reke turore hanini effect cia mwana uyu waciarwo riu mathina maya mothe watwira atari araciarwo maya mothe ri nginya magukua ri akuireire nda oni mathina ma atari araciarwo reke tuge mwana uyu ri ni agiciarwo ni gakenge ni ka newborn mwana ucio arikia guciarwo ri maita maingi muno ni akona thina wa githuri thiku ici cia mbere haho hindi aciarwo kindu twetaga respiratory distress syndrome akorwo mwana ucio githuri ni kirarega kuhinguka tondu wa murimu wa cukari ri wa nyina ri cukari no aingihire muno mwiri-ini wa mwana na ugituma githuri kia mwana gikorwo gitina kinyanira uria kiagiriire gitina kura uria kwagiriire na mwana ni akinyire hindi ya gutumira githuri kiu ndarahuhirio ni nyina aciarwo ri githuri giki gikakorwo gitirahinguka na gitiroya riera na njira iria yagiriire wakora ucio ni mwana riu no muhaka abekirwo mibaibu na ekirwo riera icio no mbeca no mathina mangi na tukuga ati ekirwo riera ni giahinguka na ni ahona ni kuri tucomokagira oro hau oh my god ni undu wa uria arakoretwo amenyerete cukari muingire ari ndaine ya nyina ri riu ndari naguo haha cukari ure wa nyina ri ni warengerwo hau na mwana uyu ni arabangite na kindu twitaga insulin insulin ni weteithagia mwiri gutumira cukari uguo ni arabangite na insulin irari iguru na ru hato ni aciarwo ri insulin iri iguru ithiege hutitie cukari wothe uria mwana ucio aciarwo naguo akinina mathaa maigana ona ri ndari na cukari thakame-ini yake ndungigikara utari na cukari thakame-ini manyita uguo mwana uyu ena kamweke ka iguru muno ga gukua ni ng'aragu tondu mwiri ni uthire cukari tondu insulin yothe ri ni hatire cukari wothe manyita mwana uyu no muhaka ningi menyererwo muno horo wa cukari wake aciarwo tondu cukari wake ni uguthie thi uguo mwana ucio no muhaka heo cukari no muhaka ongithio na ihenya ringi nyina ona ndari arajia kuruta iria uguo ni hakona tu mathina tu twa muthemba ucio no akorwo ningi ni gakihorire ni undu wa cukari he gathina kangi ka gutuika yero ciana nyingi ni ciaragwo na kamurimu kau ga gutuika jaundice ciana ici cia murimu wa cukari ni undu wa gukorwo thakame yao ni iraga riera ria kuigana me haria thiini ni undu wa cukari uyu ri ni makorwo na red blood cells nyingi kuri kawaida wakorwo nyamwira twitaga HB hemoglobin yao iguru ukira kawaida na mwana wa aciarwo ri ajia kukihuhia riera ria kawaida ri HB iria ri no mwake eherio ithondekwo iria yagiriire na HB ino yothe ri yatuwa goto ni gutuwa gwe gituwagagwo ni ini ri igatuika ni kuruta rangi ucio wa yero na kirangi giki kia yero ni githukagia tombo wa mwana mathina ni maingi manyita uguo mwana ena kamweke ka iguru makiria ningi guthuka tombo ni undu wa thina uyu wa cukari wa yeru nesino to ni ageire jaundice ni ageire yeru ona acino ona ikio hare ha riu no meru
ndagũbangĩirwo gũcinwo no makaru arĩ ningĩ arĩkio watwarwo thibitarĩ ningĩ aikio harĩa ĩtagwo photo box nĩguo ningĩ cukari ũcio amine yerũ nacio ĩtuĩke nawe nĩ gũgĩthira maũndũ tũingĩ ta tũguo kĩndũ kĩngĩ tũngiuga haha ũguo rĩ nĩ tugire harĩa kĩambĩrĩra mwana ũrĩa enda thĩiniĩ rĩ nĩ akorwo na malformation ciĩga ciake imwe ikaga gũkorwo cigĩkũra ũrĩa kwagĩrĩire rĩu rĩ nĩ tugire harĩa rĩ especially njĩra yake ya thakame rĩ ngoro na mĩberethi ya thakame rĩ nĩkorwo na gathĩna mwana ũyũ kaingĩ mũno nĩ akorwo na thĩna wa ngoro kĩndũ twĩtaga cardiomyopathy cardiomyopathy nĩ ngoro ĩgakorwo ĩnenehete gũkĩra kawaida ũrĩa yagĩrĩire na specifically ciana ici ciciaragwo na mũrimũ wa cukari rĩ he kanyamũ gakorwo twĩtaga septum gakorwo kagayanĩtie ngoro ngoro ikorwo cirĩ igĩrĩ cicunguruma igĩrĩ ya left na ya right ikanyitithanio rĩu haha inyitithanĩirio rĩ tumĩtaga intraventricular septum rĩ kĩmũrũ kĩu harĩa ngoro ici kĩmũhaka gĩkĩ kĩa ngoro ici cierĩ rĩ gĩgakorwo nĩ gĩatunguha makĩria gĩatunguha ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ gĩgakorwo nginya rĩu nĩ kĩrahinga mĩberethi ĩrĩa ĩraruta thakame anyita na mwana ta ũcio nĩ athiaga ũguo agakua nĩ ũndũ wa cardiac failure ngoro yake ĩkafail nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa cukari exactly finally rĩ finally reke tũrĩkie twarĩkia hathi na mbere nĩ ũndũ wa mathaa thaa ici ciana ici mathire ũmũthĩ nĩ kũhiũhire mwana ũyũ rĩ nĩ asurvive mathĩna maya make mothe wona akũra rĩ no agatigwo na tũwathe tũigana ũna he kĩndũ twĩtaga IQ intelligent quotient ciana ici nĩ ikorwo na IQ ũkaũgĩ ũkana mwana ũcio ti mũkenyeru gĩcukari mũkuũku gĩcukari nĩ kĩaingĩhire gĩgĩthũkia na kũu thĩiniĩ ciana ici nĩ ikorwo especially harĩa mĩaka ya mbere harĩa guo rĩ ciana ici irathiĩ thukuru rĩ nĩ ikoragwo na thĩna wa memory wakora kamemori gake tiga kinyanĩru biũ ũrĩa ici ingĩ iraina ABCD pointĩrĩ rĩ we araina Z nĩ araremwo kũrĩ mũndũ kũrakinya gũgakorwo hena thĩna na tena ciana ingĩ nĩ ikorwo na thĩna he thĩna ũyũ twĩtaga autism nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moiguĩte ũhoro wa autism ũgakora ti kĩbaba nĩ cognitive ũrĩa mwana behavior rĩ he kaũndũ ciana behavior ga kawaida wakora mwana ũyũ ena ka abnormality ka behavior rĩngĩ arenda gũikara ika rĩngĩ na tu behavior tũngĩ tũtarĩ twa kawaida ciĩtaga autism nĩ ciana nyingĩ mũno cikorwo na thĩna ũcio wa autism koguo thĩna wanjĩrio harĩa na thĩna wanjĩrĩrio harĩa nyina tondũ nĩ arĩire gũthiĩ kiriniki gũthondekwo cukari wake rĩu nĩwona mathĩna mau nĩ maingĩ wakinya haha rĩ ũkaigua rĩu ona andũ marauga ciana cia autism ciheo indo cia cukari nĩ wacereirwo thĩna warĩo harĩa kĩambĩrĩria-inĩ ũguo tũgũtigĩra hau ũguo tondũ nĩ ndona na ngaro nawe nĩ ũhiũire tondũ wa rĩrĩ no rĩu rĩ tondũ nĩ tũgoka ũhoro wa mũtumia na nĩ twarĩkia mwanenda na aciarwo rĩ na ũrĩa wa survive na mathĩna macio mothe rĩ no tũgirĩrĩrie nĩ ũndũ hihi he mũndũ ohete nda rĩu nĩgetha tũgĩthare o rĩu kũgirĩrĩria gwĩkua mathĩna maya mothe tũuga rĩ na marĩa tũkauga ona hĩndĩ wengĩ ma mũtumia ena nda na arĩkia gũciara marehagwo nĩ ũndũ wa cukari gũkorwo ũrĩ igũrũ anyita na gũkorwo cukari ũrĩ igũrũ rĩ nĩ kaũndũ gatarĩ kanene tondũ mũtumia angĩmenyeka cukari wake nĩ wĩ igũrũ rĩ kũcokia thĩ tu harĩa range ĩrĩa wagĩrĩire ti ũndũ mũnene ni hivi anyita no mũtumia ũyũ no mũhaka ambe etĩkĩre na cukari na atuĩke motivated ndawa iria kũheo anyue atuĩke nĩ arabuatĩrĩra atuĩke motivated atĩ diet yake nĩ agũcenjia arĩe kũringana na ũrĩa agwathĩrwo atuĩke motivated atĩ ona exercise rĩ nĩ akwanjĩrĩria nacio ũguo mũtumia ũyũ kĩrĩa agĩrĩirwo no indo icio inya
ate etekere kwamba guthi kiriniki tutige kuihitha ate nie nda ni njiarangite ngathie ngiciara ni athie kiriniki tiga kuhitha nda thi kiriniki na athie kiriniki aramenya uria areka kuria mareka hau ni njugaga kaingi muno thibitari andu maramenya ni atia mareka wakeri ufuate maagizo maria ukuheo ni ndagitari ni ukuheo dawa tiga kwirigita ni ukuheo dawa na dawa ici ni igũikara igicenjagia ikuringana na uria control ironeka ndukerigite ni ukuheo dawa ni ukuheo maagizo ma irio iria ukuria anyita na wayarwo maagizo thiku ici mundu nderagwo ndukarie kina mundu thiku ici arerwo portions tiga kwenda kuria portions iria utathirwo wenda kuriania haya kogo no kaundu kanini ugu kaundu kanini kindu gia gatatu gia kanari ndukigure kanyatha wajie gwika exercise uguo tu simple ugifuatirira maundu mau mothe na no mana tu mathina macio mothe twagweta to ni maingi muno na kiongonu gikinogire ni ugutigana namo ndukuonana namo no ni hakorwo he hinya muno ru kufuatirira maundu mau ni ndiamenya ni kikorwo gikuru na ithuĩ tondu stress tugatuhure muno tondu riu ni uturumirie riu twithi utigana na ithuĩ riu tukanjiraniria na mutumia ni tukanjiriria na mutumia na tugithie na mbere hau hangi na tuthi mbere na hau hangi na ndiwe kana ni uritwira kana no cukari kana mundu angiohanda ni anyitagwo ni pressure ohete nda mundu ekunyita ndari kuri group ya atumia inyitagwo ni thina ucio wa blood pressure na yo pressure ri tondu turamaka ni undu wa cukari ri ona yo pressure ri ndikorwo witheke ikorwo mathina ta maya katorobe turikani na maya twanjiriria moto he namba cia thimu riu okay namba itu ya thimu ri ya office ri 0706 66 62 00 0706 yes 66 62 00 yes kuri ukienda kuhura ya landline yeah 020 yes 250 90 64 020 250 9064 he urenda kwirehe na maguru uri kwenda kwirehe na maguru ri aigwenda to icio hakuhi twi Parklands oke twajiririe clinic tondu ucio niguo wira uria witu munene wa gufuatirira atumia menada yes na gufuatirira aria maremetwo ni kuhanda oke twajiririe clinic twi haria Parklands yes nyumba itagwo Lumen Square Lumen Square ing'ethanĩire na thibitari ya Mpisha casualty gate wona woka hau Lumen Square ri woka Mpisha ri wona kihingo gya kuingira casualty ni giki ri mukiro uyu ungi wa barabara ri iyo nyumba hau itagwo Lumen Square uke gorofa ya gatatu office number 302 ni tugukwamukira riu ni twanjaniririe nawe kiriniki tugutwarana nginya tuheo twana tukwanjiriria na Ngai ni agututeithia na ni tugwathika uria wothe ugutwira portion icio ciothe riu wira ucio wothe ni tukuruta tukienda guteithika gututwara kuria tukwenda ta riu we twage gufuatirira ri ino ni kiriniki tutige kuciarithiria office yes ni tugicagura thibitari basically thibitari o yothe guku Nairobi ici nene ri ni twaraga andu enda tuthi Nairobi hospital utwara Nairobi hospital enda tuthi Aga Khan enda tuthi Mata hospital enda tuthi Mpisha hau enda tuthi hau Kianda etagwo Avenue Guru Nanak enda tuthi thibitari ho etagwo Metropolitan icio ciothe gutire thibitari itathia na ni thibitari njega na ni thibitari ikoragwo na andu maramenya uria mareka hau niho ngoragwo ngi-insist wow thank you so much karibu sana ona korwo ndiko afford guthie icio ri na ithe ndugukifuatirira kuria gugikorwo tondu ni ngianjanirie nawe ni tugugufuatirira ni gugutara na kuringana na uria hiana kuringana na mahinya maku ri he thibitari ino ndiri goro no gerie no he thibitari ino ndiri goro tuone uria magugutwara very good thank you tutigokinya handu ati tondu ati unjire riu weri we wibangire na kuria kwanyu miharati tutiekaga uguo thank you no muhaka tutigirire ni wateithika na
nĩ andũ ingĩ mũno for example mokaga wakora mũndũ anjĩra ndathiĩ thibitarĩ handũ hana ngũikara thĩ ngwandĩkĩre marũa kwĩ ndagĩtarĩ wa thibitarĩ fulani mũtumia ũyũ nĩ ndĩmũĩ koretwo ngĩmwĩka ABC na ngoretwo na thĩna wake nĩ ũyũ na nĩ ndĩrenda mũciarithie na nĩ ndĩrenda report ya very good. Very good. Kĩndũ ta kĩu ũguo. Na rĩu nĩ njũĩ ũguo nĩguo wĩkaga tondũ kĩrĩ o ndagĩtarĩ wakwa. Ũguo maũndũ nĩ mega. Exactly. 0706 666200 kana 0202509064 kaya tũkinyanĩria kĩrathi kĩu kĩngĩ tũgajanĩrĩria na mathĩna marĩa mena mũtumia wohete nda ena cukari ohete nda na arĩkia kũgĩa mwana. Exactly. Thank you so much. Nĩ thaa 6:30. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Amara Hand Wash. Amara Hand Wash ĩthondeketwo na indo ciĩna antibacterial gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa wethamba nayo nĩ yanina germs ciothe ĩgatiga moko maku marĩ matheru biũ. Oho Amara Hand Wash ĩna moisturizer ĩrĩa ĩtigaga moko maku me mororo. Amara Hand Wash nĩ mĩthemba ĩrĩ, kwĩna lilac na orange. Gũra Amara Hand Wash ũmũthĩ nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Amara Cares. Baby top, kisang. Kihenjo na Chuma tutugi gatano. Iwo kenete. Kogo niki Kihenjo na Kihedudha. Shaja muka. They are back. They are back. Yes. Cases amigo. Shaja muka. No dala tuhujiria. Goko Kameme kayukamo igi Shesheni ya kemerera Ugitwamukira o halioli Mombasa 97.6 FM Mutabo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sosi njagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. Kitui Flamils, mena kihitaitano kiretwo Vuna Mamili Promotion. Wina mweke wa gũtuĩka milionea o wiki. Wahota kwĩhotanĩra tuk-tuk, boda-boda, fridges, 43-inch smart TV, pesa hau kana airtime. Gũra mũtu wa dola kana jahazi. Watumũra bagiti nĩ ũkuona code thĩinĩ ũtũme kũrĩ 20770. Nĩgetha wĩhotanĩre mamili na iheo nyingĩ o wiki. Mũtu wa dola na jahazi nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Kitui Flamils. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. BCLB number 002596. Tunaposema twende tukiuke, tunamaanisha nini? Twende tuongeze uwezo wa kuimarika zaidi. Twende tutimize zaidi ya matarajio. Twende pamoja, turuke vizuizi na tujistawishe. Twende tuvuke mipaka na tuendelee mbele. Tushikane pamoja kufuatilia mafanikio zaidi. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom. For you. Yendi gũcoka kũrĩ mũwaru rĩngĩ. O hĩndĩ ndarĩma, ndirĩ kĩndũ ngĩthaga nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kũhĩa nĩ mbaa. Ndakwĩrire warĩma waru ũgatũmĩra ndawa ya Milraz na Infinito. Akorwo nĩ ũkwenda kuona faida, watũmĩra ici rĩ, Bright mũtikagĩa na rĩngĩ. Tandarĩria wega ũrĩa ũhũthagĩrwo please. Wambagia na Milraz. Ĩno ũhuhagĩra maita merĩ o rĩrĩ wona dalili cia mũrimũ wa mbaa. Ũgacoka ũkahuhĩra Infinito, waru ĩkĩruta mahũa nĩgetha ciĩkĩre. Tũmĩra gram 40 cia Milraz harĩ lita 20 cia maĩ na mililita 35 cia Infinito harĩ lita 20 cia maĩ. Ũhoro makĩria rĩ, thoma kĩbandĩko-inĩ, ningĩ no wĩyandĩkithie na kũhũra *205# kana ũkĩhũre thimũ nĩyo 0713069179. Milraz na Infinito, kinga tosha ya ugonjwa wa baridi kwa viazi. Irio ciĩna mũcamo mwega rĩ, nĩ mũtukanio wa indo nyingĩ ngũrani. Nĩ ũiguano wa andũ a mũciĩ na arata. Ĩyo ngima ĩna cama. Seya. Kaĩ atarĩ ũhiki kwagĩra. Ndĩrakwĩra ĩyo keki yuma na cama. Tiga tu. Nĩ Christmas gĩcagi gwa cũcũ. We. Na ciangi ũrenda cabaci. Nĩ mwana kũma pa. Ena kũiyũrwo nĩ gĩkeno akĩrĩkia kũnyua ũcũrũ. Ũcũrũ ũrugĩtwo na mũtu wa soko. Mandakwĩra nĩ mũhũno mũtheri. Indo ici ciothe ciarugwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gĩkĩro kĩa igũrũ. Kĩrĩa gĩothe waikia kanua ũkoragwo ũgĩkũngũĩra. Soko, made for good food. Wĩgũrĩre bagiti yaku ũmũthĩ.
tokorwo nĩ timu igĩrĩ cia Ngeretha ikagaragania thĩinĩ wa final ya Europa League. Manchester United ona kana Arsenal. Horera ngaja igathira aramithia tarĩki 29 mweri ũyũ ngucanio-inĩ cia semi-final kũrĩa Manchester United magakomorania na AS Roma na Arsenal mabuthũrane na Villarreal. Wegangare na mechi ici wagũra aerial decoder na ciringi 999 kana satellite kit na ciringi 2699. Kamani Bay ni Star Times. Star Times, the new home of Europa League. Riu to nginya ubange thabarĩ cia gũthiĩ taũni gwĩka shopping. Ĩka shopping kũhetũkĩra Jumia. Jumia nĩ app ĩragũteithĩrĩria gwĩka shopping kũhetũkĩra thimũ yaku. Kũmenya makĩria ciĩgiĩ Jumia. Nĩ o mũthenya tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ. Nĩ ũrenda mbeca cia kwandandũra biacara yaku ya kwendia maĩ. KWFT nĩ maraheana ngombo nĩgetha wandandũre biacara ĩyo yaku. Kũmenya maingĩ megiĩ KWFT nĩ o mũthenya tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ. Mwendia, mwana wako ena ngaĩ, araremwo nginya nĩ kũmeria irio. Tahe antibiotic ya merio rĩu. Wenda kwĩra ũhe antibiotic ĩrĩa wĩnayo we. Niĩ ndingĩrorera mwana ena ruo. Horera nyina mbui. Nĩ ũthiĩte kuona ndagĩtarĩ agũthara? Kana hihi mwana waku nĩ mũthime nĩgetha tũmenye kana kũmeria antibiotics? Gũtirĩ mwana ũtarwaraga na nĩ tũĩ ndawa nĩ antibiotic. Ũtwĩraga ndawa cia mĩtĩ ti njega. Ũcoke ndũkũnyenderia ndawa ngahe mwana. Nĩ njũĩ mwana waku nĩ mũrwaru na no nyende gũkũhe antibiotics no ndigũkwenderia akorwo ti kwandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ. Ti wega kũmeria antibiotics ũguo. Ndiratwara mwana thibitarĩ wake kuma wa wiki igĩrĩ atũrĩtio ni antibiotics arwara tonsils. Atia mau nĩ mahĩtia manene mũno na no gũkorwo nĩkĩo atũraga arwaraga ngaĩ nĩ kũmũhe antibiotics. We nĩ mahinda ũrandera. Gũtirĩ ũndũ ũĩ wĩgiĩ tonsils we. Kwanja nĩ ũrĩ ciana we? Tathikĩrĩria haha nyina mbui. Hingo ciothe rĩrĩa ũrahe mwana kana mũndũ mũgima ndawa ona akorwo nĩ antibiotics ũtandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ ũcio nĩ ũgwati. Ũhoro ũyũ wa kũmeragia ndawa ũtarĩ mwĩre nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ na nĩ hakinyaga handũ mwĩrĩ ũkamenyera. Ona waheo ndawa itingĩruta wĩra na no korwo nĩkĩo gĩtũmi mwana waku ndahonaga tonsils. Kũmenya maingĩ megiĩ antibiotic resistance tũma kĩũria gĩaku kũrĩ 23625 na nĩ free. Tũma kĩũria kũrĩ 23625. Nĩ twaingĩra gĩthogoro gĩcagi kĩa Huruma o kuo Runda twekanie nginya bypass maroiga marĩ mũtambo-inĩ wa kayũka mũingĩ na hakuna kubahatisha. Na majambazi kupiga 99 masema sisi hatuna gari. Lete 5,000 ya petroli saidia utumishi. Mahakamani hela ndiyo haki. Kwa 1,000 mshtakiwa ndiwe mshtaki. Utajiri huwa ushahidi. Twarudisha jamhuri yetu nyuma. Jamani, nchi ya kitu kidogo, nchi ya watu wadogo. Ukitaka soda ewe inspector, burudika na Fanta. Nchi ya kitu kidogo, nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe mama, nunua Ketepa. Huko Kenyatta madawa zimeisha, mashiti za uzwa marikiti 100 kwa 100. Wafanyikazi waenda miezi bila pesa, ni bahati ukitibiwa. Mzigo wetu unazidi kuwa mzito, watoto wanena mshahara wa 2,500 ya vitabu na viatu na vyakula. Nauliza na mbotela tehuri ubana. Nchi ya kitu kidogo, nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe ndugu, nenda Limuru.
so much, Shetago Eric Wainaina. Mahakamani, ndio haki. Wewe mtate, mshtakiwa ndiwe mshtaki. Utajiri huwa ushahidi. Twarudisha jamhuri yetu nyuma. Jamani, nchi ya kitu kidogo, nchi ya watu wadogo. Ukitaka soda ewe inspector, burudika na Fanta. Nchi ya kitu kidogo, nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe mama, nunua Ketema. Thank you so much. Everybody, wega muno mitambo ini Kameme kayo kamo igitugiri na mbere na gucanjamuka na niye jetagwo Wakirush. Yes, zamwena kejo original mitambo ini Kameme kayo kamo igitugichanjamuka. Nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe maratũthikĩrĩria. Arĩa megũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Na arĩa maratwenda na angĩ makahiũkĩrwo andũ mwanya mwanya. Aca ti kũhiũkĩrwo nĩ stress. Mũndũ ũretwo rĩrĩ John Runji Kanya. Kanya. Kanya raga kagema. Amuona. Ni stress. Ni stress nacio. Tigo akihiũkĩrwo nĩkĩ. No rĩa ndika. Andika kinya Queen Elizabeth mararirie nake. Complain. Kiambu County. Adi Queen Elizabeth. Nĩ ma stress tondũ wa rĩrĩ. No korwo hakiri ciaku nĩ irathikĩrĩria Kameme. No matũ. No hakiri citire kũu. Citire tandakũria corona ĩgĩũka rĩ. Mũthuri ũgwĩtwo John Runji ndarĩ ũru. Ĩrokire na maũndũ maingĩ. Ona tokorwo ti corona no ona kwĩna depression. Hiya gwakĩtie Kameme. Aigua twaheana mbeca gatũndũ ya kũrĩa kĩharũ. Ndananyita nĩ mbia citũheanire. Rĩu arauga atĩ ena complain on Muthoni Wakirumba vernacular voice of radio. Thainya na thate atĩ nĩ njambirie gatũndũ ya kĩharũ. Ndaiga nĩ arĩu. Anyway, sorry, baba ito ũguo tiguo njugire. Henire mbeca kwanyu 270 na wanjĩra we wĩ kasini ya Matiba. Niĩ ni ndĩ kasini ya Kirumba wa Foro. Rĩu no wega no stress ndũkamake. Oh my, poor man. Anyway, tũrĩ ona mbeca ingĩ. Ono kĩgĩcoka njeterera tondũ nĩ kumĩra ndĩroimĩra nĩ ngũgũtarĩria wega. Nĩ depression tuona. Othe nĩ aitũ, wewe ni wetu. Kĩtũke ikĩirwo nĩ ndarĩ thoma baba itũ. Ndarĩkia harungu nĩ tũkũrĩrora. Twĩna mbeca 270,000 Kenya shillings. Na gĩkorwo nĩ 270,000 o mũndũ. Na tugire mũthĩ no gitũhe andũ karundo. Na ũrĩa tũreka rĩ, tũrathiĩ thimũ-inĩ, M-Pesa lipa na M-Pesa. Business number nĩyo tũrekĩra 650 999. Again 650 999. Account nĩ Kameme. Ciringi 100 peke yake. Atĩ tũgakorwo tũgĩkũhe mbeca 270. Nĩ tũrenda gwethana na mũhotani wĩtagwo Ruth Kamata. Ruth Kamata. Ona rĩu tũgũkĩheana gift hampa oro rĩu tũrĩ o haha. Ni yako ũrĩa kwa unga mzuri, unga wa soko, na tugire uge tũindo tũrĩa tũrorugĩte na mũtu wa soko, kana nĩ mwena wa Gakima, kana gacũrũ-inĩ, kana chapo-inĩ, kana mũkonye, kana kaimati. Utume ka message kau kuri 20014 20014. Nĩgetha warĩkia gwĩka ũguo tũkũhe gift hamper na ũndũ moke wega. Ũrĩa Gakima ume pang. John Runji nĩ kũgeria arageria. Runji. Raini ya mbere araiga Matiba nĩ kazini yake. Yake rĩa kaiga nginya Jomo Kenyatta. No kazini yake. Ona ndona handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Thiĩ kana nĩ hau. Gwĩciria nĩ ĩngĩ. Handũ hekwandĩkĩtwo etaga Queen Elizabeth tata. Reke ngwĩre. Nathomeire Musa Gĩtaũ. Ithuĩ twathomeire maĩndũ baba witũ.
reke ngwire ariga mũmbunge wao rĩ ona tindĩ nĩ njoro ariga rĩrĩ kĩarie ũcio nĩwe oi kwĩ mũmbunge wĩtagwo kĩarie kũu no anga kauma na igũrũ niĩ ndigwĩciria he mũmbunge wĩta kũu nĩ kwa Ndĩndĩ Nyoro akĩnyorokia kĩharũ nĩ kwa Ndĩndĩ Nyoro kĩharũ ndio Ndĩndĩ Nyoro ndio hunyorokia kĩharũ next opposite bomb blast atari kinya hĩndĩ ya bomb blast arĩa kwĩna kĩarĩ ano nĩ rĩuga acoka uthi ararĩ gũthita garaje kĩaranyandĩkĩra yours darling Uga no ambia kake 78 andĩka kĩ agashire tuboko na ashire 1929 anyway depression kutunoki mutu wa soko ni mutu wa gĩkĩro kĩa igũrũ kwĩna mutu wa ngima wa soko maize meal kwĩna mutu wa soko home baking flour na kwĩna mutu wa soko porridge flour rĩrĩa gũthiĩ nduka-inĩ na nĩ ũrenda kũgũra mutu wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ mutu wa mahinda mothe niĩ ndĩrenda wĩgũrĩre mutu ũcio ndakũra mutu wa soko wa ngima wa ngano na wa ũcũrũ nĩ ngũkwĩra ta nĩ ndĩrenda gũgũtuga na gift hamper ukaha ndĩrendana nawe ngima ya matumbĩ ngima ya matumbo yes karara na naironi karara na naironi macharia wa mũthurua 0722 namba yaku ĩkarigia na 06 agĩkorwo we mũthurua tuĩkania woe gift hamper yako kuma gwa soko ũgũyũka tondũ nĩ njũĩ kwĩna kariũa kidogo ũkĩnyua soda wako gũkĩhotanĩte rĩu ũkĩrĩ na kanyamũ ga kũrugwo gwaku hwaĩ-inĩ tondũ tũkwĩraga anytime is cock time anytime is cock time takĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩni rĩu gathota rĩ warĩte kũrĩ ũguo rĩ harũkia na rĩu ũgĩũka ũguo ũkĩambata kũgĩra gift hamper ũgĩka atĩ ona mũthuri ũcio ũretwo rũnje aikare hau nĩ ngumĩra ngĩmũgũragĩra soda wako anytime alright unaweza ukatatua tatu kutatua tatu thiaga harĩa thimũ-inĩ yaku simuni yako ugathi harĩa business number ugekĩra 150 ugacoka ũgetio account ũgetio account namba ciaku ithatũ cia munyaka iria wĩ wega ici nĩcio ciako cia munyaka ugaciandĩka na ũkanyitithania na rĩtwa Kameme warĩkia kũnyitithania na rĩtwa Kameme then ugathi harĩa amount ugatũma mbeca na nĩ kuma ciringi 10 nginya 1000 kuma hau wehotanĩra rĩ ndĩrakwĩra kĩrĩa wehotanĩra gĩkũhũrwo maita na 300 ucoke hau ũikĩrio thimũ-inĩ yaku hau nĩ thaa cigana nĩ thaa mũgwanja tigarĩtie ndagĩka 10 mathaa ũkĩmenyithio nĩ twende tũkiuke na Safaricom. Let's go beyond. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda ritũ rĩa gũkiuka, ihinda rĩa kũrũga ihĩngĩca ciothe, kwĩĩtĩkia na kwĩyũmia nĩgetha tũgacĩre mũtũrĩre-inĩ. Ũyũ nĩguo mwĩto wa twende tukiuke. Let's go beyond. Safaricom, simple, transparent, honest for you. 270,000 Kenya shillings. Ati ngiri 270. Asante sana Jackson Muteti. Ongegeria goko gwa tatu umunyaka ũrĩa wĩnaguo nĩ atĩ kĩrĩa we wageria kĩhũragwo maita na 300 agĩkorwo kũgeretie na 10 na nĩwe wahotana kana igana rĩkũhũrwo maita na 300 icio nĩ ngiri 300 ndũkĩgerie 150 kaunti gwĩkĩra namba ciaku ithatũ cia munyaka ũnyitithanie na kiugo Kameme kuma rĩirũ rĩu weterere gũkorwo wĩ mũhũthũ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. George Waweru nĩ aratũthomera mohoro na nĩ agũka mathaa 7 na nĩ akuga atĩ Senate gũcokereria thaa 8 kwarĩria riboti ya BBI. It's time to meet again to taste authentic flavors. Have a safe journey to Asia with Turkish Airlines. Book your ticket now and fly until May 31st to enjoy special fares. Terms and conditions apply. For more information, please visit turkishairlines.com. Turkish Airlines, widen your world.
Yukaine kwina wetie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. Kuririkania rege wenda kuhororo maita na magana matatu kirio kuhotana gwa 333 urekira business number 150 account ugekira na basha kwitha tucia munyeko kanyitithane na kiugo Kameme kuma hau no gweterera kuhotana besha kuma ri iro wekira kirio gikuhorwo maita na magana matatu ugwikirwo thiini wa thimu yaku hau Edward Nyuthe ngiri magana mere ma mirongo mugwanja Grace Gathoni Maji ngiri magana mere ma mirongo mugwanja wewe ido arekedo mahibita ido are othe mato matabarira ya gucanjamuke kinyanire. Thank you so much kenda tucemanie muthenya wa rucio itambe tuthie kwa etagwo legal officer wako no tago Patricia O muthenya wa Sunday Kameme kayuka mwege tukuihuragira itari ya moyo Lucy Wagoje nyitanira nanie Sunday no mweri 2 wa gatano tukiambiriria mweri wa gatano nginyita ugeni ahunjia kuma county ciothe 47 tururunganie ngoro citu na meciria maitu hamwe ta bururi tuherere Ngai witu na tumucokerie ngatho. Ni Sunday no kuma thinacara kinya thaa 4 itari ya moyo imwe kwemwe o ta uri ukigo kiroiga maundu ma matuko ma tene wa keri 7:14 nima Ngai ni aguturekera mehia maitu na honie bururi witu. Kameme Classifieds. Haha dina ndeto njega dina ndeto mwaki wona wagura airtime ya network oyothe kuhitukira *415# uraheo 5% extra airtime. Eno kredito njega fiu kuma Jazapi hura *415# promo code wikire Kameme ugure airtime ya network oyothe uheo 5% extra airtime. Ningi ugienda kugura tokens kana kuriha bills igio ciothe hura *415# na gutire marihi makiria. Maundu riu ni *415#. Kameme Classifieds. We mundu oria tiga kunina iratu ndira ugithiururuka ugietha wira